Kwa cia muteine. Muteine nĩ ngũkwĩra Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Kamau. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good, Paul Githae. Mungu ni mwema, Elijah Maingi. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema, Kiprono. Hata another lady we have here called Rhoda. Hiyo sasa ndio Gen Z. Hiyo ndio makofi. Unaweza kuga makofi. Nemo Gen Z wapi? Sasa hiyo ndio Gen Z ya ukweli. Hatutasema miaka yake, lakini hiyo ndio Gen Z ya ukweli. Rhoda, ujipange vizuri, wakati tutaacha hii kazi, wakati tutaretire, wewe ndio utachukua hii kazi. Mugani ura tukoro nake twarikia magatheti etagwo Silver Seed Properties. Etagwo Bogwa. Wa Silver Seed. Ucio ni memerekia murihire. Okay, agitwire migunda iko. Ni ndigukoro na ageni eri. Broad based. No ne separate. Tado ithaa rĩa thaigire nginya thaa igere na nduthuri tukona Pastor Kinyanjui tukicirio horo wore twagire guikarania hindi no ya mathiguku tucoka twite ngesho to turacokire kumenya atiriri andu ni marianagia muno no na hindi no ya mathiguku ana mambura andu marianagia wacoka kaigua thina wanda guthebea na guthebea ni kwega tondu wa hucoka wi sawa no reke ngwire ambia thi macho tatu stari yake gokio muthi andu ni marianagia enda kwa macho tatu ututafutie neno la Bwana. Rekeje kiogo wanjatha. Neno ambalo litatuongoza siku ya leo. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Goko kwa maitho atatu. Isaia mirongo ina na ithatu 18. Isaia 43 verse 18. Na twatumirwo ni Isaac Ngige wa Kenya ite. Tigai kuririkana maundu maria mahituke. Ona tigai gwicurania maundu maria matene. Isaia 43 kamuhariga 18. Tigai kuririkana maundu maria mahituke. Tigai kuririkana maundu mahituku. Ona tigai gwicurania maundu maria matene. Ona tigai gutira mukiuria kwicurania ni kwiyuria maundu matene. Ngomi cia ikaraga atia gwakoragwo atia miaka igana 50 15 mithiru undu uri kuhituka ni wahituka no ta mai mari kuhituka ni matherera na ni mathie uguo tigai kuririkana maundu maria mahituke macio ni mathiru ni mathirire tene ona tigai gwicurania maundu maria matene Isaia 43 muhari wa 18 na twatumirwo ni mundu gwitwa Isaac Ngige wa Kenya ite tugaga kuria kanitha-ini mwathani arathime ciugo ciake na rio ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene nigutuike guo amen amen ni kiugo kia rucini ni ndona Regio Mankush asante sana Mankush aragate Mankush digata komithoma ni mwenyewe urio iga no we no uhota guthoma iyo tu oyo tu ya Mankush tijeru ti message jeru na ni message jega ona bino go turona no twana kiona neguo tukumenya datu kumyuga ni ya the right time thank you muno Mankush wa Gatata welfare negutiriha mwaka Mankush na nitukorwo na mucemanio wa Gatata welfare group mucemanio ucio tugacemania Gathiga no nitugukie kunyana twirane ni hatugagicemania kuria mwana wa Gathiga nigetha tukihinge mwaka kalifoti karia urendaga ka kuria ri ndina ndweri ni gukwira gatimau gatimau tukwaria ni undu serious muno tugukwariria tugukwariria haya ni wega gukwira guo mukadore kuraihu na ramia aiga mukadore haraihu na ramia gatheti tena mwetie kinyete umuthi ningi riu umuthi ti nation yekinyete ni the standard oneyo kene guthikомera ro githoma mohoro yes I hope ne gukoro yukite na gatheti ino imetheni ya the standard erari uhoro wa siasa uhoro wa mucemanio wa hinahi mucemanio taratanyitwo mucemanio ndoige matarechiragia no wikeke wa president president wa kana na president wa gatano president William Ruto gucemania na president wa kana Uhuru wa Kenyatta kwao Gatundu riu ndu ukuratuika atiriri urehete ciuria nyingi cia kiuteti njoroge wambere umenye ati president Ruto na president Uhuru ni marika history
gakorwo me hamwe matuko maige in fact ona moka kuranwo riri Uhuru ageithia Raila no mbere yo ri kuma hindi ria mari na macira ma ICC ri na Uhuru aguka guthurwo ria mbere ri na agithurwo ria keri ri mari hamwe moka kuranwo riri Uhuru ageithirie Raila na Ruto na Kenda ageithirie Raila uguo ni mugukirora maundu mau ni mugutaukwo na andu matige kuona atiriri ta mucemanio uyu wa Uhuru na Ruto totarari na impact niko andu marenda gutua na kuthararia na gutua ati nduri no ndurauga we na impact na niko andu maroria ciuria yes na impact imwe ni riri thirikari ino nyanda ndukuri iguikara atia very well tondu kuratuka Uhuru ena andu ake marendo maingire thirikari-ini ari njira ya president kuonania unyitaniri ucio na kwi maundu maria bado Uhuru arerire Ruto agenda mekwo Ito kwaria kugerera mwaria wa State House gwitoka mwaria wa ofisi ya president wa tene Kanzedena araugire maundu ta ma uhoro wigie wigerereki uhoro wigie ugitiri andu kunyitwo migwate uhoro wigie urugamiriri mwega indo cia muingi kwi maundu maria Uhuru na keraririe undu ucio ungi urarehe ciuria ni riri rucio rwa kirima kiutetiri uguikara ati political fate of Mount Kenya tondu Njoroge wa Githinji rigathi wa Gachagua ni ahagurirwo and that is the fact Uhuru wa Kenyatta ni aritaire Uhuru wa Kenyatta thaici ni oneka te kurutithania wira na William Ruto kiutetire Mount Kenya matuko maroka ri mugukorwo hamwe thirikari-ini kana mwenja ne ndiaremo ni guthie mitandao-ini tondu wathi mitandao-ini the first thing that you get ni andu arakaru need the negative energy ni hakwa personally I don't like the negative energy tondu ni tumaga uremwo ni gwika uria wagire gwika umuthi ona ukiharia gwa ikara wega rucio haya undu ucio ngene rucio rwa Azimio Azimio ni ituire turonire yambia kwehererwo tondu ndirona ta Kalonzo atari kuo kana ngoni ari kuo niwe wi kuo tondu Martha Karua ni eriga kuga ni ekwehera na akiehera na ngandika na ni ndionaga ta ODM na ni ari big brother ta iku haya ndeto icio ingĩ turerwo nĩ ngathĩti ĩno rĩ nĩ World Bank World Bank maratwĩra atĩrĩrĩ Kenya inyuĩ ikarai within your means igai guikara maisha mutangi afford one na mugerie muno mwambe muhurane na mathirĩ marĩa mwĩna mo tondu thirĩ wa Kenya Njoroge woyaga 54% ya GDP nona mbeca iria cicokanagĩrio thĩinĩ wa nuthu yacio ithia kũrĩha mathirĩ nuthu ĩyo ĩngĩ ikare handũ mĩcara mutigagwo na thirikari tiga gwetarĩ ona 10 rĩu murerwo atĩrĩrĩ ikarai maisha marĩa mũkũhota tiga igũikara maisha mũtarahota ũngĩra cioguo nĩ ũngĩra Kenya nĩ mararakara reke arakare no mwĩre ma atĩ tũthũkũmaga ciringi 10 ciringi 5 na thumu ni kamba ikariha thirĩ ciringi 4 na thumu ni ikariha mĩcara ũngĩtia mbeca ya gwĩkĩrwo ũndũ ũngĩ ngĩoneka ũngĩtia mbeca ya gũthondekerwo gabara ka hau hanyu gũtirĩ ndikana nĩ ngũhĩtia Njoroge ngĩkwĩra atĩrĩrĩ kaba ũndakarie nĩ kũnjĩra ma gũkĩra ũngenie na kũhenia ngamenya nĩ wahenirie nĩ ngarakara mũno makĩria yes koguo kaba ndakare thaa ici ũkĩnjĩra ma hihinya kĩronda gĩkĩ mũigua ume nakĩ na mahira handu hotire ũgĩkĩhuha ũguo ĩra andũ mareke marakara nĩ mathiraga matitũraga muthenya ũmwe nĩ makũgana nĩ watwĩrĩte watwĩraga ma ta ũrĩa nyonaga ngĩrwo ũmũthĩ ũyũ mũndũ kana makiũ nĩ marakara ma andũ ngwĩciragia wambe ũtũhe mohoro nĩguo ona nĩ ũracira wega mũno na wethi ũrore ngathĩti ya Nation kana hũrĩre ciũri nengera Uber rehe ngathĩti icio na igĩrĩ nĩ njiganu kana ithatũ twendakope ithatũ nĩ ũndũ yaku na yakwa na ya director na nĩ niĩ ici ciothe ngona nacio kuma rĩa twanjĩri kũmuramura ciakuma rĩu na ngathĩti icio twaraga kũ by the way cimo cia rumu ng'ima ndĩna ngathĩti cia mĩaka 10 yo nĩ library njiganu container ng'ima ya 54 nĩkĩo ũnjĩraga atĩrĩrĩ abiorũgame Gĩthĩnji mweri 2015 rĩ ng'ania nĩ augĩte ona ngona ciothe container ng'ima 40 feet Kama good morning no ageithio nĩ andũ aingĩ mũno nginya kuma nja ya bũrũri Kenya thome mohoro maya ndarĩkia gũthoma mohoro rĩ ũmũthĩ nĩ tũkwaria nĩ tũkwaria nĩ tũraria ũmũthĩ nĩ tũkwaria mwĩrore yes
Nega muno ni undu wa guthina mbere guikarania ni thire keru guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. President William Ruto oigĩte no eguthie na mbere na kurutithania wira na kana kurutithania wira na atongoria a mĩhĩrĩga na ituri ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtindĩka bũrũri mbere. Oho nĩaugĩte atĩ we kĩrĩa egwĩka nĩo no gwaka ndaraca gatagatĩ gake na atongoria matiganĩte handũ ha gwaka thingo. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte thutha wake kũgĩa na mĩario na president wa tene Uhuru Kenyatta kũrĩa mararĩrĩria maũndũ ma ũkũria wa bũrũri. No na kũhana oro ũguo ndahotete gũthondeka ndaraca gatagatĩ gake na gĩcigo gĩa kĩrĩma. Icera rĩa President Ruto kũrĩ president wa tene Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ ũtarerĩgĩrĩirwo nĩ mũingĩ. Na rĩu President Ruto augĩte ũyũ nĩguo gũkorwo ũrĩ ũtongoria wake, akiuga egũtambarũkĩria guoko atongoria kuma icigo ciothe cia bũrũri. It is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders. We are so proud of you. Yesterday you drove to our former president, a person you and myself worked with. You have reached out to former Prime Minister, and we encourage you to reach out to all leaders so that each and every leader, whether in the opposition, whether in government, we agree on one thing, on how Kenya can move forward. Ona kũhana oro ũguo, kwa ihinda rĩrĩ President Ruto hamwe na batoni ya ateti na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru marĩ na ihinda iritũ gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wa mũingĩ kũmahũgũkĩra thutha wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa President egũthondeka ndaraca gatagatĩ gake na gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra ukioneka ta President Uhuru Kenyatta ekũnyita itemi harĩ mũbango ũyũ. We must continuously build bridges instead of erecting barriers. We must always find it to create more synergy as we move forward. President Ruto ni athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga ni ũndũ wa bata bũrũri wa Kenya kũheana ũmwe wao ahũranĩre gĩturwa gĩa chairman wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AUC. He is our candidate for the Africa Union Commission chair, and collectively our support is necessary so that we can use his talent, his expertise, his knowledge to drive the African agenda, because Kenya cannot succeed if Africa fails. Ithurano cia gĩturwa kĩu igatabanio mweri wa kerĩ mwaka twerekeire wa 2025. Odinga arahũranĩra gĩturwa kĩu na Mohamed Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa kuma Madagascar. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩwega mũno Mũriũki wa Mũchoki. Atongoria matiganĩte kuma kĩrĩma-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera ikinya rĩa president wa kana Uhuru Kenyatta rĩa gũcemania na mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũcokereria bũrũri. Oho amwe makiuga nĩ njĩra ya President Ruto ya gwetha ũrĩa angĩcokia ngwatanĩro na ndũgũ na aikari a kĩrĩma. Ikua wa Mboci nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ndeteno makĩria. Hĩndĩ ya kampeni cia mwaka wa 2022 nĩguo President William Ruto arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kampeni cia gũcokia President wa kana Uhuru Kenyatta icaweri. Miaka ĩrĩ thutha ũcio Ruto nĩwe ũcerete kũrĩa augĩte kũinũkia Uhuru. Waomba jameni, musikubali hawa watu watusukume ati tufike mahali wa Kenya wanakosana. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, icera rĩrĩ no njĩra ya President Ruto gwetha kĩhonia kĩa rũmena rũrĩa rwĩyumĩrĩtie kĩrĩma-inĩ. Akafikiria kwamba akishashika Raila Kenya imetulia. Kumbe ameshika Raila mlima naye imetereza kabisa. Akachika Rigiji kwa dirisha pup. Akafikiria ameguza mlima, lakini mlima yenyewe iko hapo uliona Ichaweri. Sasa ndio anaenda na anatafuta njia tu, umemuona mpaka Ichaweri. Kama amemaliza safari sijui. Kioni akiuga thengia marĩa mahanĩkĩire Uhuru bũrũri ũrĩ na bata makĩria gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Kama tungekaa pale tu kondoo ziliibiwa, Uhuru angeruhusu mzee aingie kwa gate, lakini
mlikula kodo tena umekuja kuuliza usaidizi. Goro za watu ama roho za watu wengine ni kubwa. Yes, and the country is still there. We continue. Mwena wake munini wa President Kithure Kindiki kuhitukira mutambo wake wa X akiuga icera riri ria President Ruto kuri Uhuru Kenyatta ni ikinya ria gucokaniriria bururi na kuhotithia bururi uyu gutwarithia mihango ya uthi na mbere na njira iria yagiriire. Mwena wake mutari wa President Moses Kuria akirekereria ndumiriri onake kuhuthira mutambo o wa X augite riri ni ihinda riria bururi urabatara urumwe gukira undu ungi o wothe. Ikonomi ya bururi ingitharara bururi onaguo ni wagwa. Oho agitugiria Uhuru Kenyatta ni kwenda bururi wake. Kuria oho agicokeria Raila Odinga ngatho ni gwitikira kumba thirikari ya urumwe. Kuria oho ni augite marakara ma kuhagurwo kwa Gachagua wagiriire kuhuthirwo ta njira ya guthomithia aikari a kirima uria murugamo wao wa kiuteti uikarite. Ihinda-ini o riu Kuria augite ni aiguite atongoria angi kuma kabira ingi itiganite ona thiini wa thirikari magikungwira kuona kirima ni kireherania na aria angi kiri o gika. Muthia Kuria ni augite hari bata wa kirima kumba kiama kiao akiuga mari mahitia guteaniria kiama kia Jubilee ona gutwika kirima tigicerere kumba kiama kiao. Riri ni rio rita ria keri ria President Ruto gucemania na Uhuru Kenyatta kuma hindi ya githurano kinene. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Wamboshi. Ni wega muno Ikua Wamboshi ni undu wa riboti iyo yako na ngwenda tabatikiria rohani tugicokereria ni gukumenyithia nao a Kenya marauga atia thutha wa icera ria kuria mwena wa Icaweri. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ a Kenya kuma matura matiganite ma gitaru kia Mount Kenya ni mathiite na mbere na kuheana mawoni ngũrani megie mucemanio wa President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta uria uratabanĩrio muthenya wa Jumatatu muciĩ-inĩ kwa Uhuru mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu. Reke rĩu tuthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ kuma kaunti ngũrani cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Kune ta guikio boxi tondu ai gutingithio guo riria arona riria maundu ni mathukira niguo ageriaga guikia Uhuru guikia Gikuyu boxi tutingitekia icio ngeithie icio hapo hapana hapo. No Uhuru ndaguthaitha we muthuri tuhete gitio muno ndugetikire undu ungi uigie siasa tiga ngeithi tondu ni hagukorwo hari haritu muno ithuĩ ta andu akirima gutucokia mwena ucio hau tutingicoka haria tumite tondu ndiramenya ati mundu wetagwo Ruto ni aramenya ati riri kura iria nyingi ri iria cia muthurire ri ciaumite guku kirima-ini na ni aramenya riu kwikirima ni kimwehuteire riu ni kugeria rageria uria andu akirima mangimucokerera nigetha ahote kuwin coming 2027 no riu rengira kwira Uhuru ni ati riri we ni aruhurukire wira ni we ikare hana ta muthuri wa gutara andu ithuĩ tutire na mwihoko ati Ruto nitukamwitikira rĩngĩ Mount Kenya uria ekire ni ekire na tutikariganirwo na ithuĩ nituthiĩte na mbere onake netekire guthi na mbere ni acaria urata kundu kungi no Mount Kenya ithuĩ twĩ sawa uguo turi. Uhuru ni njũĩ ni very bright na ndangĩtĩkĩra gũcemania kwao uti mũndũ ũngĩ ndũcemania na mũndũ ũngĩ ona nginya mũrogi nĩacemanagia na andũ tondũ thĩ ĩno nĩ andũ othe nĩ maragia no ndakwĩra ũira wa ma ndangĩgeria kũgerereria kwĩra mũgĩkũyũ atĩ gũkũ nĩ kwega. He cannot even try ona ndangĩgerereria tondu ti mundu kicenjia Ruto ni muhĩngĩce nĩ bũrũri na nĩkĩo arasik gũteithio tondu eciria watha bũrũri nĩ ũndũ wa raithi kana no ro ũguo tu no bũrũri nĩ hinya mũno gwatha tondu wendaga mũndũ mũgĩ na mũndũ anakorwo arĩ mũteti wa tene no Ruto ararĩ mwana na nĩ mwana harĩ ũteti na nĩkĩo eragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru ambia kũre akicoka kubatara gwatha bũrũri ũyũ nĩkĩo rĩu acaria ũteithio na njĩra ciothe. Ino njuge nĩ njĩra njega ya president arageria kuoya kugeria gwetha gũcokia thayũ no bado ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tũrĩ ona ruo auga ona ngĩũka hana atĩa ithuĩ mahĩtia marĩa ekire nĩ atũhĩtĩirie na twahĩtĩirie tũtiganagĩrwo
koguo no njuge no wega nĩ ikinya rĩega rĩa gwetha thayũ bũrũri-inĩ no bado tũrĩ ona kĩronda na tũtingĩmwĩtĩkĩra no thaici ndiona ũndũ ũngĩcenjia na hanini nĩ amu ũrĩa andũ mendete kana kĩrĩma thaici kĩrungwa Rigathĩ wa Gachagua na mũcemanio wa iro ndirona wĩna impact nene nginya thaici. Na riboti yo ĩgiĩ maoni ma Akenya makĩarĩrĩria icera rĩa president kũrĩ president wake ũkanora rĩ mbere yake ũgĩtwo Uhuru Muigai wa Kenya ta kũrĩ icaweri nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mũthenya mweri 11 mweri wa Dithemba nĩguo mũthenya wa rũciũ nĩ thigũkũ ya Jamhuri Day koguo nĩ kuga mũthenya mweri 11 mweri wa 12 kana mweri wa Dithemba mwaka wa 2024. Mũndũ gwĩtwo Macharia wa Amazing ndũkĩgeithĩke mũno wĩ harĩa Gĩkomba na ũngeithĩrĩria mũikaranagia nao mwena ũcio wa Gĩkomba na mũrutaga wĩra nao. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba nĩ ndakuona ũranjĩra nĩ mũkĩrire tene na no ũkĩrore mũrakĩrorera ũrĩa bũrũri ũkĩhana mũkĩeterere magathĩti na ũngeithĩria andũ othe a mwena ũcio wa Keno mwena ũcio wothe wa Sabasaba wothe matũra mau mothe ũtegũcagũra ona ha. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ harĩa handũ hegwĩtwo Kĩrĩnyaga wabe ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Comfort ucoke ũngeithĩrie mwarimũ Jagon nĩguo wanjĩra na Wakang'ara Kariuki wa Comfort Homes na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Jagon ũndũ mwe na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Jagon wanjĩra mwarimũ Jagon na we wĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ. Haya mũndũ ũgwĩtwo Mũinjilisti original wĩkũrĩa Subukia na yegeithĩka mũno Ngigĩ wa Kenya itegeithĩka mũno mũndũ ũranjĩra haha etagwo Wanyaki wa Ratiri na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyambio na yegeithĩkĩra oro hau Yoriori wa Kĩmendio na enda kuona mũndũ kũnyerera Njoka wa Gĩthũngũri Ndirici nĩ amũgeithie mũno Njoka wa Gĩthũngũri Ndirici geithĩka mũno nĩ mũndũ wanjĩra ngũgeithie ngeithiria Shiro Mzungu. Haya Shiro Mzungu YCF Akolino Youth Group na ashirika all the Revelation Church oni mũndũ gwĩtwo ĩkũrĩa Shilo Kĩandutu oni mũndũ gwĩtwo Dani Mokolino wa kũrĩa Kĩandutu Thĩka na kũu Thĩka ndũkariganĩrwo nĩ kuona mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Ken Tams mũgeithie mũno. Good morning brother ndĩ mwega mũno Kĩranga wa Kũng'ũ aka Dodosa ndogatendera mahinda mega ma thigũkũ geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kĩranga wa Kũng'ũ aka Dodosa. Ndenda gũthiĩ harĩa YouTube page itu ya Inoro TV tondũ hau nĩ ngũkora andũ maigana ũna arĩa makoragwo mandĩkĩte ndũmĩrĩri makĩenda ona kũigua marahũrwo na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo David Thairo mũndũ ũgwĩtwo GK Karanja wĩna Nyuki Daniel Ndung'u wĩ kũrĩa Neema Hotel Hamza Makadara Ann Georges geithĩka mũno na ũranjĩra atĩrĩrĩ thegeithia mami witũ etagwo Winnie Gĩtaũ kana mama Kĩrago kũrĩa Kikuyu na tũmwendere kũhona kwa naihenya. Ann Georges geithĩka mũno. Don wa andũ geithĩka mũno ũraiga tuko na Mungu peke yake. Perisi Bau mzee wa mayai The Curious Official geithĩka mũno nĩ ndakuona mwĩ kũrĩa Atlanta Georgia. Mũndũ gwĩtwo Sam K geithĩka mũno na Douglas Kafugi. Mũndũ gwĩtwo Patrick Modia mũndũ gwĩtwo Stenjoka geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo Austin kũrĩa kũndũ gwĩtwo Texas na Texas no ngwenda ũngeithĩrie kũu Texas Dallas Texas nĩ ngwenda wanyu na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Lawrence Dekere salimia yeye sana Lawrence Dekere. Jerry wa Northampton na geithĩka mũno na ya mũico nĩ ngũthoma haha nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Timothy Kamau araiga mũgĩe na rũtha rwa Christmas njega hamwe na family cianyu geithia andũ othe njĩtagwo Timo wa Lea Kamau Nyambe gwĩkĩria mũthĩgi. Oya. Ngwajia na Mr. Kihoro 50 plus. Arajĩra ndarĩ na ũru rũcinĩ tũgeithĩke nĩ ekwenda kũgeithia Mr. John Gathige CEO wa Olin Sacco, Director Kamau wa Olin kũrĩa mwena wa Thifa na Kabuĩ wa Machere Driving School kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga geithĩka rũcinĩ inyuothe nĩ mwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. 50 plus na arakiuga ndarĩ na ũru tũtindie wega na nĩarakĩnjĩra ndathiĩ rũtha-rĩ ngĩkorwo na rũtha rwega onawe ho ũkorwo na rũtha rwega Njoroge. Mheshimiwa Simon Wanyuike Wanango harĩ okũrĩa mwena wa Lake View na Ivasha onake ndarĩ na ũru thengiũ mũno my brother Mheshimiwa Wanyuike Wanango ũtindie wega. Kĩmani wa Gacihi nĩ wa kũrĩa Mang'u ndemwetaga Kimani wa protocol arauga onake ndarĩ na ũru. He mũndũ etagwo Karish wa Kĩrĩnyaga Shuttle Kutus arauga nĩ ekwendithĩria ndereba ciothe cia Kĩrĩnyaga Shuttle Kutus mahinda mega ma Christmas na mwaka mweru.
aya message yege uma kuri Mwangi wa Githĩnji arĩa okũrĩ itura ria Gaturi ndari na ururu cine no ngeithi aratugeithia Jimmy Kiruhi thengio muno geithia jeshi yothe ya marori kũrĩa mwena wa Kayole Junction na mutindie wega na mugakĩtereba marori wega Jimmy mahinda-inĩ maya mambura. Kinyumu wa Gicuguma thengio muno urajira ni ukenetio ni wira witu mwaka mugima na ukajira gugeithiria Pauline Mugure na Mr. Kifosho wa Kinyanjui senior citizen mugeithike rucine na mutindie wega ni Kinyumu wa Gicuguma ndimwitaga senator watuma message yo. Daniel Kigochi wa Waimerida rinauru ari okuria Naivasha mundu gwitwo Sakeja driving kuria mwena wa Magumu araiga ni atugeithia kama una Njoroge andu a Magumu kwa haraka Mwendando inyothe ni mwageithio ni Sakeja wa Sakeja driving school mwena ucio. Karaja wa Miga Golf Club asante sana ni ndakuona na thengio ni tondu wa message yaku. Ona Reverend Esrom Kamau onawe no ndakuona na message yaku. Ate Steve Kariuki Wĩrũirũ Kanan arajira nyedia gatheti icio aca kwĩ indo mũndũ atendagia icio nĩ cia gũikara nacio. Nĩ goka Tuesday ya mwisho wa mwaka Tuesday ya mwisho pio nĩ goka gũthoma mohoro koguo Mr. Jagon tutikũranwo mũno na mũthenya wa kiumia nĩguo ngakĩrĩkia kũrĩa Ngogoyo ya 2024 thutha ũcio ngĩkorwo ndĩ rũtha ciumia igĩrĩ kũrĩa redio-inĩ. Atĩ rĩrĩa Adam onire enjaga acaririe mahuti ahithe njaga atekũmenya atĩ mahuti macio nĩ mekũhoha. Gũkũ Kenya he mũndũ wĩnjaga no mahuti aretha. Message yatũmwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa Adam onire enjaga acaririe mahuti nĩgetha ahithe njaga ĩyo atekũmenya mahuti macio nĩ marĩhoha na marĩkia kũhoha maitĩka-rĩ njaga yake no ĩkoneka. Njoroge ndarirwo ngũgeithia mũno ni Mr. Peter Munga uria wari chairman wa Equity Bank. Yes. Na shukuru cia Pioneer ajiria ngũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. Turari nake ira. Nĩ waregire kũndwara kwena mũthuri ũcio? Abe wa mukire ngeithi. Ndamukira ngeithi. Ajiria ngũgeithia na wĩra nĩ mwega nĩ atwĩroragira. Yes. Nĩ akenagio nĩ wĩra witũ. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ atĩ nĩ ndaregire ndirĩ ndarega. Nĩ harĩa we ukoragwo na mĩhang'o na thabarĩ nyingĩ o atĩ nĩ gũkũhũrĩra thimũ ũkaja ndũrĩ hakuhĩ nake Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũngĩtemwo ũgũagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ na ngĩcoka ngĩkwĩra rĩngĩ maronana marĩ nduĩrĩro. Rĩu nĩ ndakũhũrĩra thimũ rĩ ngaigua rĩngĩ we mũteja ĩrĩcoka kũnjĩra anga you attempted calling. Kama Mũgĩkũyũ igire atĩrĩ tondũ wakiuga tũgethie thimo-inĩ mũrĩ ya wiki akuaga wiki na nĩ Mũgĩkũyũ wogire na Mũgĩkũyũ ũcio akiuga cia mũkarĩ irĩagwo na mambura ta rĩu nĩ ikũrĩo cia mũkarĩ nĩ ikũrĩo twĩ mambura-inĩ cia ndagĩtarĩ Kĩbico-rĩ tũkũrĩa cia Wambũgũ wa Kanoru rĩ tũkũrĩa cia Jimmy Kiruhi-rĩ nĩ ikũrĩka ona cia Jack wa Forward rĩ na Mwangi wa Hirarĩ nĩ igwĩka atĩa nĩ ikũrĩo na Mwangi wa Hirarĩ ũgeithia na ũriaga mũno tondu cia mũkarĩ irĩagwo na mambura nĩ Gĩkũyũ wogire. Gĩkũyũ agĩcoka akĩongerera akiuga atĩrĩrĩ ũtana wangĩa ũragĩra ngoro-inĩ ũthiragĩra ngoro-inĩ no acokire akiuga ũtana nĩ mĩtũkĩ. Rĩu werĩ niĩ ndũkoge ndaregire aca haya njetha nĩngũgwetha nigetha rĩ ukaririkanaga mĩaka ĩno twarutaga wĩra nawe matukũ maroka nĩ ũkanjĩra na wakang'ethe na ngathĩti nĩ yoka ĩrĩa tũtaima nayo nĩyo kũrigia nayo yacererwo nĩ yacererwo tũkwanjia na Standard tũrigie na Nation ona ndiramĩhũgũrĩra ĩrĩa kinyire mbere nĩyo ĩrathomwo mbere. sawa thengio tũracokereria thutha kĩrĩ gatarĩ kũraya.
hatire nduge kama ni guthie imwe komwe ginya gatheti-ini na gatheti ya The Standard kira ikiririo rito ni uhoro wa mucemanio urari gatagati ga president wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na president wa gatano wa bururi wa Kenya William Samoei Ruto kuria Icaweri muthenya wa ni Jumatatu kana muthenya wa keri muthenya kwali Jumatatu niyo kwali iyo Jumatatu mathaa ma thaa 8:09 thaa 10 na mucemanio ucio ni utumurete ciuria nyingi muno andu mareyuria maundu maingi muno tari thirikari no nyanda andu kuri ikwandandurwo nginya ha thirikari no iguikara atia ni tuthie page 6 rucio rwa uteti wa kirima ruhana atia aundu mwe na rwa kiama giki gitagwo kia Azimio ugithi haria karatathi namba 6 ri he undu kiuria gatheti ramba kuria gatheti roria atiriri Ruto guthie kuona Uhuru ri ni kuonania ni mwagagia muno kiutetie kana ni gacera racaria ga strategy kana ni strategy yake ya gutigira ati githurano gya 2027 ya hota andu aria mararigana no horo kana marahura ngeithi ici ri marauga riu andu aya atatu anene Kenya kiuteti na niyo Uhuru Raila na Ruto riu me mwena omwe riu andu acio me rumu imwe na njira nguhi riu gugatuka ati guka kwa hamwe ri mari atatu ri ti tondu wa mathina maria Njoroge we namo ti tondu wa mathina maria Kamau we namo kana mathina maria Mwiroreri we namo andu aya moka hamwe ni getha magitire mabataro mao to protect their interest ti tondu thibitari gutire dawa ti tondu he barabara ibatie yako no ni megitire mari atatu acio ni andu aria marahurana no horo uyu tugacoka tukerwo atiriri Uhuru wa Kenyatta ri ni mariari ni maroneka matirehokana they don't trust each other Uhuru na Ruto tondu mucemanio wa gatundu warika ri Uhuru ni arutire statement na president ni arutire statement yo gicirora stihanaine itiatwaranaga statement ya mwena wa president William Ruto ri yaragia uhoro wa political consensus to national development uhoro wa wiguaniri wa kuiguana kiuteti undu megi uhoro wa utongori uthi wa nambere wa bururi ndumiriri ya mwena wa Uhuru ri nayo yaragia uhoro wa kugwithia kiwagagu gikoretwo kuo gia kiuteti uhoro wigi andu kurihio magoti no uhoro wigi security ya andu koguo ngerora miario yo ri ndinatwarana kana ndumiririria marekereria miena yeri ri siratwarana na nikionania kia riri ni gatheti eroga andu wa Uhuru na Ruto mutikamene ni kuonania matiehokaine tondu statement yengeumire imwe magarutire ndumiriri imwe na mangiatwaririe no the fact that Kanzedena ni arutire statement na Hussein Mohamed akiruta statement acio ni aria adeto cia tongoria ya no mundu araruta statement iratorana na kamwena gake ni kuga matire maratheranira biu mehokane undu ucio ungi woimira haha ni muthenya wa Kiumia Kalonzo Musyoka ni aririe na akira president William Ruto atiriri weterere maandamano mangi ni maroka na maandamano maria meguka ni maritu na manene muno na ni maandamano me gukuruturura me kwa mahana ruhuho amuona kanitha ni ucimenete na Kalonzo akira thigari na jeshi atiriri twajia maandamano ri mutikaingirire mugatara president William Ruto athie na Kalonzo akiuga Ruto ni one term president no anyita ni gatheti yandikite haya andu angĩ nao magacoka magathi na mbere na kuga atiriri ta Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ati ona Uhuru manyitana na Ruto ne hinya muno Uhuru agatwara Agikuyu kwa Ruto Agikuyu ni mathamire ni meherire mwena ucio niguo Ngũnjiri aroiga na Uhuru tiwe ukuhota kumacokia kuo tuhamwe nginya hau agithĩnji tondu niki orio ati ona Rigathi wa Gachagua ndangihota gucokia Agikuyu kwa Ruto kwa sababu ya madharau even Gachagua won't because of the history of madharau ati president ni ari ka history ka madharau ogwo ati gutire mundu ni andu aya maroiga gutire mundu ungihota kuoya ruriri rwa Gikuyu amatware mwena wa Ruto ni moimire na magithie niguo Ngũnjiri aroiga Ruto ni aratanya ati ni acinde Agikuyu kana no agena kunyitwa baru ni Agikuyu muno undu mwe na kuria kwa Raila Odinga kwa ODM kuhitukira Uhuru na Raila no ni aratarwo ni mundu gwitwo Ngesa akerwo atiriri aru andu maretikia atongoria eru people are believing people not believe in new leaders no na taru Raila Uhuru ona Ruto atongoria cio ri mahota kwikora in a situation whereby andu matiramaigua
marenda kuigua atongoria angi erũ, new leaders aria megukana ideas njeru tondu ideas cia ya tatu ni nogu tondu Ruto no nginya etikire ku attack maundu maria mena maragia a Kenya na nimo uhoro wa kwaga mawira uhoro wa magoti magoti gukorwo me iguru na uhoro wa thogora wa iguru wa muturire maundu maria atararia maundu maria oreire maundu maria ehereire no riri Sabina Wanjiru wa Chegeri aroiga atia ni nominated MP arauga atiriri Uhuru knows something Ruto will learn. We want to help the country and that's why we are coming together as leaders from different parts of parties or coalitions. Uhuru ni oeka undu na niko Ruto arathite gucaria turenda guteithia bururi ucoke kindu kimwe turi ta atongoria kuma ciama na meho itiganite ugikia ritho haria page 7 ri he mundu wa gania muno to ni andeithia kumenya siasa ni kimakiria executive director wa Center for Multi-Party Democracy itawa CMD Franklin Mukwaja aranjira atiriri na githungu ni gutaura thomera kahora aranjira atiriri muthuri uyu siasa niki politics is the ability to package and define selfish interests to look like common good. Siasa ni riri mwiroreri no thikiriria ha wega tongogeria kuhoya Ngai ahe uge wa gutaura ciugo icio. Siasa ni uria mundu angeta kuya maundu make kiumbe amatue tari mo maundu ma muingi. No anyita? Ona ni tuorete mundu ona egekora na thina no thina ucio gatuo tari wake wa ruriri wao no ni thina wa mundu kiumbe taru ni ngakorwo ndina githina haha ngatua thina wakwa ni wa rucini ni rucini rwahurwo ni nie ukangururia ukandehera thi ukanyingiria thina ini waku at politics is the ability to package and define selfish interests to look like common good agathi na mbere ukienda kauga atiriri he also observed that the meeting was a tactical move on Ruto's part, given the growing dissent in the Mount Kenya region and his administration's unpopularity, which was manifested the Gen Z anti-government protests. Kamau Ruto niyo siasa by the way. Niguo ino ni tactic ni gacira wagera tondu wona uria kuhana na gacira gaka karoka ni tondu wa riri kahinda ka mwaka ka mieri 3 kuma hinde ya Gen Z nginya riu ri nionete uria ukiria popularity yake hana no ria ararumio no nginya acarie gacira gago counter ki undu ucio na wa muico ni riri kirima ogwa rona ni kimwehereire ri ndangenda kimweherere tondu kirima ni kio kiatumire agatuika president riu koguo ni akugeria na njira ciothe ogwo muruga ni mumwehereire mumucokerere Njoroge tuthie na mbere na ndakwira atiriri he mundu raiga atiriri Kamau harari ogwo BBI season 2 is urgent and cannot wait. Near the page 8. Nego ate BBI season 2 is urgent and cannot wait. Page 8 ni hode. Page 8 hena mugunda we haria Naroko. Muhakeni wa Naroko na Naikuru. Njoroge agithijio ni mugunda wa andu kiumbe. Maturite kwa miaka mingi muno. Tariu Susan Kararo arajira ena miaka 50. Na ciarirwo kou papa wao na shosho wao ri na guka o mathiketwo kou no mugondo ucio we muhakene wa Narok na Naikuru ni ukoretwo githimathimwo ni masavea marangiritwo ni thigari cina mahud thigari utange cimenya na mugondo uyu ni wa andu ayorona magika maandamano haha ni gutunywo maratunywo Shabeno ikurukuretwo Olempitira ni muhakaine wa Nakuru na Narok. Mugondo uri hakuhe na Davivi ni ndakuona. Njoroge wagithiji andu ane shamba yao maratunywo. Mugondo tiare kwena mbembe mahandite iroka itogotitwo kugekiragwo bacon. Na kurako ati kuria njira ikugera. Moria ri. Marerirwo atiriri. The team leader is a well-known aide to the president. Ati mundu uyu uratongoria andu amaroka gutema mbembe icio ciao na gwitemera githaka kiu ati ni mundu uroneka tari muteithiriria wa president na kuratuika umwe wao nioete mugunda na kuna araka a multi-million shilling residence umwaraka nyumba kirorerwa kwene no geraka mukawa utari woneka thini wa Afrika mukawa uria munene muno thini wa
wetagwo Afrika irathiro rugongo rwa kianda wa Sahara kana rugongo rwa rũĩ rwa Limpopo kianda wa Sahara desert riu ri athuri ri aitora ni mathire makiuria atiriri mundu niki urathima migunda no itu mundu ucio wi hakuhi na president akirwa athuri aitora makirwa te thimu korie president we mwenyewe cirisho murajuria ni mutikajurie cirisho ni tumire president athuri acio magithina na mbere na kwenda gukinyira tondu taru makorie masabe agatagate ka mugunda magithima no imagine ko ta mundu gwaku agithima athuri acio makinya kinyira merirwo muthuri ukuwagwo Anyita hayai merirwo muthuri ni ukuwagwo ndutiga ciuria they want me with a disappearance that will never be resolved ati ukwagwo na guti mundu kamenya kuria wathire uguo mukireki mutunywo mugunda ni guthi urathie na uri Narok North na Gilgil constituencies kuroka gugithimagwo gikiragwo bacon njeru ni thigari cirangirite masavea na mori yari marerirwo kiuria kiu muroria kia mugundo muthimukorie president tume hau Njoroge hayai tondu cio ni ndigutenderi makiria moguo nona nginya haria ng'ombe cia inyuagira mai haria ng'ombe nona ni kuna niguo kafi ndire ti ukafi ukafi aria magerageria ng'ombe cia inyue mai ri ni hekire rugiri ng'ombe ni kunyota ujere atiriri investors ni ameguthi kugura migunda ku aiko ri kiguraga mugunda ugatunywo abana ndecirite ataingigira na riu ni ndeheria biashara yo ku tuthie page 3 ya enterprise goya horo wa sako special report enterprise special report enterprise horo wa sakos niguo dona anene ya sako good morning aiko ya koragwo utongoragia sako we ugwatini wa guikio njera wohwo aiko we munene wa sako na wohwo pio muno no horagio curu kamite angikorwo ni ukuoya runi rwa bengi uhe members dividend mundu agakorwo ni maremetwo ni kuramata sako yao wega one igakorwo ndari na dividends aturukaire ka dividends gakinyari one ndi munene wa sako ngatengera bengi ngoya runi one nganengera andu dividends one ni ndona members mugakena muno ni moheo dividend no dividend ici ti maciaro ma sako ni runi ruoyo commercial bank inyu mwaheo dividends mweciria ati ni uria sako yanyu iraruta wira wega kumbe sako yanyu ni kugweragwa no ikaga uguo gwakinyiria hindi ya dividends niyo handu mamenyekagira sako uria hana ri mugarutirwo mukakomberwo bia bengi angimekaga uguo wara mucongi muno wi haha taru sako nyingi ri ciheanaga na kuma ringi tuge 8 nginya 12 yathi muno ringi 14 ni tondu ni marenda maganuo thiini wa bururi ati ura maraheanire na percentage iguru ri makauga tukuheana na 20% no mafati maheane ringi na 14% kana 12% koguo nigetha makenie members ri na members mongerereke ri magathi gukomba bia bengi riu Njoroge ugoka gatwithunurira haha uria sako yanyu iramuheire na 20% kumbe ni cia gukombo ni gukombo cia kombo wewe munene wa sako wona weka uguo wahe andu dividend na bia cia runi ni ukuohwo mukano cio uma kuri u kwi minister wa cooperatives na biashara ici nini ugwitwo Wycliffe Oparanya rathi na mbere na kuga atiriri taurira maitu Sako business is not a charitable organization. Ukigira biashara kwa sako ndugaciria ati giki ni kiundu gia guteithia ti NGO. Sako yo yenyewe ti NGO. Ati sako ihuthire mbeca cia members gweka charitable things. Na maralirwa ngonu mureka hathara ri muka report. You report. He warned that the government will not support the Sako movement if there is mismanagement. Odo cionge ne ndeto njega by the way ndimo Sako muno. Na ninyerete Sako tondu Sako ni teithĩtie muno gukuria bururi. Sako ni ciambire kurehe kiundu kingi no rikana bengi ria cietagia andu mbeca nyingi muno kia roni. Sako ni ciateithirie muno. Mukana ucio ngi Sako ziraheo ni riri. Na ni thutha wa family imwe a couple irateire ciringi milioni 11 gwa Sako. Sako iragwera haragana na mbeca cia 11 million mbeca cia muthuri na mutumia cirathi uguo. Haya he mukana urarutwo haha ni Minister Oparanya akera Sako zi atiriri mwethe qualified, competent and reputable audit firms. Mucarie riri
kambuni ciũĩkaine na ũhoro wa ũthũrimi wa mathabu nigetha cigokaga gũthũrima mathabu manyu mũrĩ ta members na kambuni ĩngĩ audit billions of shillings ti mũndũ ũraigua milioni 100 akamba kũinaina ti kambuni itarĩ ya deal na mabeca ta maya kambuni nene icoke nayo kambuni ĩyo rĩ ĩkũnditire nayo ĩũnditwo tarĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ta akenya Kamau rĩ nĩ tũigĩrĩire gwa sacco 1 trillion ciringi trilioni ĩmwe nĩcio ciĩ thĩinĩ wa sacco iria tũkoragwo members which is a representation of the enormous trust placed in societies by the members. Haya, no arauga atiriri, all SACCOs must be supervised regardless of the amount they have. Ate? All SACCOs must be supervised regardless of the amount they have. Ona go sacco ya nyera mabilioni kana ina milioni magana kana milioni 10 ciothe no nginya irorwo na igarorwo wega muno na guthurimwo kũringana na mbeca iria mena cio. Agacoka akauga Sasira niwe uroraga sacco eika ti muiganu wa kurora sacco. Atekire? Eika ti muiganu Sasira nake gondekirwo ungi wa kumurora ateithio riu na kakungegithio uguo gutingethio uguo Kamau. Niki Sasira ri yagire gukorwo nio authority ya kurora Sasira we aroragwo no Sasira agioka acire na management Njoroge tuli kwandikaga Washman tuweza kwandikira Washman ingi wa kurora tajira tiriri Kamau itakujira nyandike Washman gwakwa kana soldier kana security njoke ndimwandikire mundu ngi wa kurora ti kurora kire ruo ndakwira udore ucoke ngorihe mundu ngi akurore then what are we doing riu ne minister akiuga guo ate Sasira ni ekwendo nake agake akorwo na mundu uramurora no bũrũri wa Kenya kire ukubatara bũrũri wa Kenya ni gubatara twambe na ithuĩ tugie na discipline na tugie na hygiene ya riri ya mwikire wa maundu tugakoragwo na discipline ati Kamau waheo wira waheo wigirĩrĩki wa wira kana we president kana we MCA ri ithe ti acio ti mthuraga kana waheo wira wa officer wothe wa thirikari ri to nginya uke kurorwo Kamau niki gitumaga ithuĩ to nginya mundu oke guturora hatu kiruta wira haya ni goko ne private riu twakirwo atiriri so I call wira ni rarutĩka private ri then it can also be replicated kwa muige yes guy ni rwatinda wathi wabici ya muigi ugatinda kuo muno no karora mundu ucio kamurora ndwi ndirakumenya na niguo wega tondu ungenda kaba guthi handu taramenywo tondu kimenywo ni mundu ni atiritagwo na ihenya muno Kamau ni okire ni getha wehere kaiteri ga guthi wabici imwe ya migunda ndikuga niko ndahingirio ria ndendaga na ndagika 5 no kaigwa mukenya arakwira okita hau mwari mugima we urekirwo na ihenya ndagika 5 uume ndukarie ndakura ni rwathi thibitari ya muingi ukono nginya arwaru na ngarakara no wathi private ri no kera mundu ucio atiriri ndagitari wothe wandikitwo thibitari ya muingi kana mutongoria wothe we mutongoria andikitwo ni Mukenya ucio rateseka hauja uguo niguo mariganagirwo ngwenda kurikia na kuga atiriri Njoroge horo wa sacco anene a SACCOs munyite mukana uyu no ritu mutikageria kuya maroni murehe members dividend iguru minister aroiga weka uguo ni uguthie njera tuthie page 20 na ni ukuoho Kamau ni Aya, page 20. Tamenya ni mwamunyire kahwa andoito. Guku Mount Kenya ri njuria. Mwamunyire kahwa? Na riu ni muhitoketwo ni county cia Rift Valley na Western. Tariu ugirora ri kwaria mari. County cia Kericho, Bungoma, Nandi, Trans Nzoia na Baringo ni ironenithie kuongerereka gwa kahwa karia magethaga. Ukiringithania na Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Nyeri na Meru. Riu mbeca irarora ku na ku cia kahua etwarie ma bia cia kahua iria nyinge irathie Kericho, Bungoma, Nandi, Trans Nzoia, Baringo. Wataratene turia nini Kamau ungiagwetire kahua Mount Kenya wari utonga munene muno ujire atiriri miaka iroka etondu kahua gatigutiga kunyuo thini wa thi ciana cia Gikuyu ri ikariaga ki tacoka we uria riu tiga uguo na ndamaka muno Gikuyu na mutirahurwo nginya ni urimi murahurwo nginya ni kindu kiretwo nginya numbers nona kugura igwa nginya kahua kongerereka nginya numbers ciao guciarana na kuhikania na gukorwo makigia no gwo irongerereka guku gwitu ri kwina gathina haya mundu retwo Henry Kinyua ni mutaramu wa maundu ma kahua arauga kahua karia karatuo Rift Valley kongererekete by 500%. Igua maita mau mundu ratu wa kilo imwe ungera kuhuthiria mundu era mundu 500% ri mundu ratu wa kilo 10 cia kahua ratu wa kilo 5,000
That is what would mean by 500%. Niona Kericho eika. Kericho eika yogereire kahua na 265%. Kuonania atiriri na wira ucio rutetwo for the past 10 years. Ya? Kuga atiriri Kericho nira hituka county nyingi muno cia Mount Kenya. Na noko bado umenyeru mena kahua na mashani. Kericho gutiri mashani. Eni na iria. Koguo miaka iroka na ni ndona mbica uri umecire-ini makwa muge koyo agakorwo na thina muingi muno tagote minority ke muhuko na ke woinge ke muhuko na ke woinge ni turahuka tutirathie wega nyumba turikie na page 21 kama ati tugakorwo turi tuhukite ke muhuko na ke woinge wa andu kana ke itugite population ugakoraga turi o eri atatu itura mwakome minority na tutiri onake mwakome minority tutiri kanyamu ni muona kuri indo irarora utonga wa miaka eroka kahua gaka twakorire guka getua ona mutigecenjie breed tari wathie handu ha kumunya kahua karia geku andu ha kahua kago ona gatira kuhe bia ri cenjia wikira 11 kana batia ni kuringana kuri ori cenjia kahua munya kau gakuruga tene wambe wendie mihwa wakorire guka wanyu na coco wanyu mariaga kahua kau we ukamunye kwaja ni gagutigirwo we umunya kahua gagutigirwo kama urakora na ndakwira atiriri mukuhuka ki woingi na muhuko na ke muhuko ni mutigakora ona irio ni tukwaga urakora gathe kahinyaru Mount Kenya kundu udutonekaga muthe muhinyaru ndari gya kuria aya ri World Bank ni maratutara magatura atiriri andu a Kenya World Bank ni fegi ya thi mundu ngiuria World Bank no irera andu a Kenya atia Njoroge iratwira atiriri ni turaikara maica tutangi afford ni turaikara uturo wa goro muno na niguo twina thina na hari mbeca iria turathukuma kana tondu thirikari githukumaga na mbeca cia kuongania igoti ri mbeca nyingi muno irariha mishara na cingikariha mathire thirikari igatigwo itari na kindu gia guthii wa na mbere riu thirikari irerwo ike maundu maya improve cash public procurement wage bill and public investment management systems irore uhuthiri wa mbeca weigerereki irihe mishara iria igutwarana na mahinda maria turi na thuguri indo cia muingi tondu ku ni kuo bia cia muingi ciuragira muikare maica maria muku afford Njoroge taru twathie thiguku aikondu ngiota gutwara andu aku out no urire muci iganira no urire muci to nginya no murire muci ha mukiguaga ngogoyo aikondu ngiota kugura ku mburi mutirie nguku kana mbuku no nginya ukombe nigetha ukenie andu mutikare hau murie savasi kana murie githeri kana murie ngima kiria ngai amuhe uikare maica mari urahota na ndukeringithania na mundu ungi taru nie kama ndikeringithania na Njoroge au Njoroge uturite mwaka mugima usevete ndegwira ni uguthi Malaysia na Singapore tondu ni useveire ni akirigwa by then ukorwo usevete ti ukiumia ora kuria waimoro ku ni tondu ina save ri ndikoigwa uru tondu ni wathie holiday acha na thirikari rega ku adopt uria uguo micira na gwatia Kamau aikondu ngi afford kindu ri atakiri mahitia thirikari ni ndito Njoroge oi mundu ejonaga tari kuhuthu thi page 32 ni mubira ni kurai na ndeto ati ni tugutunywo hinya wa kurugamirira kana ku host kana kunyita ugeni bitika cia CHAN kora tikauchi kundu irathie ni tukorwo twariki haro ici kiharo ni giko kiarika na tayari na turanyitanira na Uganda na Tanzania bado tugacoka tu host riri AFCON ya 2025 opening na final stigekirwo guko AFCON ya 2027 ni tuka host sorry nigo ndeuga atiriri opening yayo na final ri cigikorwo Kenya niguo kwagiriire ni tondu riu tutingekiringithanio na Tanzania na Uganda no ona ithio tukirona makiria turageire riri no na athuri ora na marugamite hani minister wa mathako muthuri ora on your right no ratukire chairman president wa FKF to Hussein Mohamed na ke muthuri ora na ta injiro ri etagwo Nicholas Musonye no rugamirire riri no koragwo rugamirire no koragwo chairman wa local organizing committee ne wega ugo thengio tukinyie yo hau we etagwo ya The Standard niyo egukinyete mbere Daily Nation ri ino horo Daily Nation ino horo nera twiro mu the president ni aracemania na atungatiri na ni turero nginya ni amaratumire president William Ruto magaithania na president Uhuru Kenyatta ni twerwo ni amararutire wira ucio
tioro uguo ukiona vielea viaundwa hena andu aria mararutire wira ucio koguo ndureciria ati taru ndiramakire kuigua atiriri ati president akinyire Ishaweli tene agikinya tene ndege yacoka ukakirikia mucemanio na mucemanio ucio hena aria maratumire wikeke tutigukiuga nia ngathiti ikimandikite na tiwe na tinie no hena andu maratumire president wa tene no yo wikuo mageithanie na ngethi ciratura andu amwe muno na Kenya do he maundu tageta go control ni kama I work with what I can control toni digi control ya tongoria ituma gwika I can only control my reaction yakwa ni uria ngeka na kura yakwa that's the only thing I can control na nikiona na social media mundu ajandikira akajira atiriri uraiga kugoda niki ngamira ngukiuga niki why should I say it riu ri nitugucokeria tukimahe to icio thutha ucio tutige na Mbogo wa Silver CD ndekie umemerekia wa mwaka uyu ndithiire rutha tukona na January igethira na next week tutire guku next week tutire kwa mwiroreri twirwo after mweri 13 mpaka January tukorwo rutha we guthie ko gukorwo matura gukorwo matura na nigwirorera maundu maingi muno na nigucemania na andu nigetha ndimathikiririe wega ndenda mundu ajira ni murakaru ri ukandariria kahora tondu guti mundu tari murakaru ni hakwa ndakarite ni maundu mangi ngenda kuigua we urakarite niki aya turacokereria mwiroreri ndugathie harai asante Yes Kamau. Yes Joroge. Reka tuthie ngathiti-ini ya Daily Nation ire ratwira atiriri no arikana mubango na mutaratara wa SHA hehe ndi urakinyire handu urarema na kurema ndi kuga atiriri mitaratara ira fail mitaratara ya fail thirikari ndi na ikara uguo iracarithie plan B na plan B no kuratuika mundu uraheirwo wira ri ni kuriho ciringi 1 billion to kuratuika atiriri consortium ino ya uhoro wa kureana mitaratara kana mutambo uria tugiga poto ni riri taruka maua wa iganiro ndaguthi thibitari ri thia tira andu ku apply poto yo nigetha ihote gukurutithia gukotithia gukinyira utungata ucio na thirikari imenye wewe uri na nigetha ikahota kunjania thirikari na mundu wa heana utungata na mutungatire maheo nigetha akarihwo ri iraheanagwo ni Safaricom ni taka muhuko ka murwaru tugeteka poto ni hari ari we turi kuonaga we ni hari uri hota gukinyira ku apply hari ndeto ciakwa cia thibitari maundu makwa mari poto yo no nginya nyithanio ni mundu koguo ndo by the no nginya gubatare kambuni na hinya ucio sorry yare mari kurati katriri thirikari iracaria plan B iracaria mundu ungi ira sorry ndatangwo ni mata mundu ungi ndatangwo ni mata ni gutangwo ni mata nego no watangwo ni mata ni ukuria kanyama na ni ukireherwo tumai na ndero ati mundu angitangwo ni mata ni ari ya nyama no itikio ria atene ni huthu by the way ni huthu chances si iguru muno tondu tari uri no igwa rucio ni thiguku ya Jamhuri ni waigwa ni ndirarikio muthi wira ni waigwa ndi na mathaa maingi muno mathaa 8 ingigwita handu uria kahotiro ngikwiraga ugia na rutha rwega koguo no uria kindu riu koguo turakirwo haha atiriri system ya gwari he system irarehire thina riu mundu uyu retwo SHA ni aragieka tondu ni aneanire bilioni 1 na mutambo ni uraremire kai akuriha atageretie riu no bilioni 1 na kuheana araheanire kuri mundu ungi ucio aremwo. Following the failure of the health management system, another firm was brought in to plug in the hole as the consortium worked on the one it had developed. Marabire gucaria mundu ungi oke na ihenya. No ndirenda ungirora page 4 ni ukuona uria mbeca ikuhuthirwo na iroka 104 billion. We Company cia Convergence Network Solution na Payro na Safaricom na consortium wiro le mundu arirutaga bilioni 104 nginya kwina call center gwiko ni Safaricom, kwina network operation center, kwina uhoro wa KEMSA registry integrations gwiko ni ya Payro, kwina kindu ta telemedicine gwiko ni Convergence o wira ndeke maira mamu mena fata totaru na telemedicine na fata muno tondu taru no thondeko ni ndagitari India wi guku okay haya tugithie page 6 uhoro ni waumira wa mucemanio wa President William Ruto na President Uhuru Kenyatta kuri Ishaweli Gatundu
kuri muthenya wa Jumatatu wa Githinji na umuthi President William Ruto ni aracemania na evangelical churches Korea State House. Evangelical churches ni iriko? Aya ni auria ni mundu tariri mundu mwana urugamirie kema ka evangelicals ni Bishop Thagana wajio wetwo Bishop Jiriri gasha wa Jiriri acio ni ogivaru wa evangelical ni marugamirie gikundi kia evangelicals. Atongoria cio evangelical rucine roro ni meguthie State House gucemania na mutongoria wa bururi na ni thutha wa President Ruto gucemania kuri Shaweri na President Uhuru wa Kenyatta. Kuratuka atiriri hindi ya mĩario yo ri President Kenyatta ni oririe President Ruto agerie kwaraniria na atongoria kanitha meherie muku uria ukoretwo ho ni ukuririkana na President wa Tenei gatagati ka Ruto na kanitha Uhuru agitara Ruto aranirie na andu a kanitha nigetha muku uria ukoretwo ho ri wambe thire ni ukurikana kanitha wa Catholic ugicokia bia makiruta onatiga habesha statement ira marutire hard hitting yes no alikana na yagagirie bururi mugima bishop wothe me hamwe makiruta statement ni kiama kia mabishop kajo ya mabishop wa Catholic riu ri Uhuru ri reke ndimwete Uhuru arera Ruto na kemujetegere kimwete Ruto no nitukio ni atongoria we etha kanitha biikare thina kanitha aria na andu acio no mathikererie sorry nikio muthe maracemania undu ucio ungi ni kuratanywo hena andu a Uhuru mekuingira thirikari na he mundu rangunyirio horo uyu ira aranjira mutahi wa Kagwe na Lee Kenyanjui uria wari governor wa Naikuru ni mukomona mahetwo itene na muno thirikari-ini. Lee Kenyanjui na ari governor wa keri wa county ya Naikuru na mutahi wa Kagwe ari senator na akoretwo minister mahinda maingi muno na icio ndiraheo ira kwa ihinda ria ndeka 25 ni mundu aranjira andu acio eri ni megucoka thirikari ni andu a Uhuru are being tipped for plum positions. Yes tume hau ona gatheti yandikite uguo Uhuru nigetha macamani na Ruto kuri Shaweri ri undu ucio ndunekeka oro uguo Njoroge ni wira muritu muno urarutirwo ni top businessmen top andu anene ahuri biashara guku bururi-ini family members andu a family family iriku ecieri ya president we kuona ona watene and religious leaders atongoria kanitha nio maratumire Ruto akageithia Uhuru tondu niki meha mai ni ukureherwo ni Wambui Rigathi wa Gachagua ri atwiri ahurite ngeithi ici ngatheti oiga gutire handu Gachagua endaga Uhuru na Ruto macamanie kai Kenya ndiketa cokera ni ndiracokera hau numo cokera etekire undu kurumo twarikania turiraga andu uria ma iri. Former Deputy President Rigathi Gachagua was in many ways the stumbling block in the reconciliation between the two. Ati Ruto anageria kwaraniria na Uhuru magakora ihiga. Ruto arehe guo kwa geithia Uhuru Uhuru arehe guo kwa geithia Ruto eheria. Hayai onikio harerwa atiriri Mr. Gashagua's impeachment somewhat smoothed the path to reconciliation, just as it created another monster for Dr. Ruto's sources familiar with the process told us. Nana gathitire yeru haya naigua Njoroge oi itekora oi emwe kwagire witana oi Njoroge oi kumbe Shaweri tikwo kwa mbere macemania ni maracemanitie Dubai atutimenye very good ni maracemanitie Mombasa very good ni mwamenyire na ni maracemanitie America murio haha ithuere kirima siasa tucirege ni tucio atene we don't gutiri kindu tuwi murio haha ithuĩ twikaga atiriri ithuĩ no kuhiuria kanua na kwaria tu murio haha tu ati maracemanitie Dubai. They met in Dubai, Mombasa and United States. Yeah. Nigetha ru moke ucemania guku to lay the groundwork for Monday's public meeting. Nanyita ino yari mwambe mwarie munine tondu mutigisa taruna ndumena thigithigi mutigicemanire mbere muingi-ini no nigetha magie na date ya Shaweri ri macemanirie Embu hinde igongona ria Bishop Peter Kimani niho meranirie atiriri mkutano yetu ingine ni lini na tiga uguo kuja Shaweri na niho manjirie kurumia Gachagua ri taigwe
In Embu, in what appeared to be a thinly veiled attack on Mr. Gachagua, Mr. Kenyatta retaliated Deputy President Kithure Kindiki's call for unity among leaders. Uhuru ona ndagwetire Gachagua. Kaima. Arugama kwaria. Ona ndari kogonizire ati the second Deputy President of the Republic of Kenya are Embu. Uguo ni maragia. Ndugu ni mashamanitie. Magacemania Dubai, Mombasa na Amerika. Ukiona viele, ukiona kindu kihadu, ugekora nguru metha-ini. Uguo ri. He mundu ukire ehithite ameigirira. Uguo ri. Na mujetekeria ndeciria to ndi mundu ri na ni Ngai wandehire Kenya ri. Yes. Uguo ri. Yes. Riri uguo Njoroge Gachagua kuingatwo gwake ri. Hena gioko kingi. Na uria ndona ri Gachagua to Ruto wendaga athie itigo ndirauga hena guoko kungi kuingata Gachagua to Ruto tondu ati mego cemania Dubai, Mombasa na Amerika magacoka magacemania Embu makahehanirira date ya gucemania na makaria makaiguana riu muthenya uyu nikio maretikirie kuoneka muingi-ini. Gachagua witwe hau ati Gachagua ni uragiragia macamani magaithania ati maratuga gwika atia mane eheria guoko heri toto yo mkono ati kama niki gwathie page 8 Turekie, tudie page 8. Ngoja. He knew who? Mr. Rigathi Gachagua knew that their reunification Uhuru na Ruto magicemania would certainly jeopardize his claim to be the Mount Kenya Supremo. Ni angimenya atiriri mundu gwitwo Kamau. Gachagua ni amenyaga wega atiriri ati Uhuru na Ruto hiria magacemania hinya wa Gachagua wakiuteti wa Mount Kenya ugathirira hau. Since Mr. Kenyatta calls the same place home, tondu ku Gachagua raiga ni gwake ri no kuo kwa Uhuru maumete kumwe. Yes. Ne mundu na muru wa nyina makire Mount Kenya ri. Yeah, ne mundu na muru wa nyina guku ni gwaku. Ne brothers. Yes. Uhuru ni ari andu ake, Gachagua ni ari andu ake. Koguo ati mageithania Gachagua ne gutiga ukorwo ari Mount Kenya Supremo, political supremo. Takunda tumai. Ndaraina tumai, takunda tumai. Maundu ma meko da mundu akunda tumai. Ndakora atiriri. Hatiriri. Na hiro kuhana. Ni ndaigua horo. Haiya. Ni ndanyita horo ucio piu wega muno. Wega muno uria kurathire ni tuthi hau kwendaga. Page 8 ri. Kwina itanga igiri. Cirenda mugunda wa Kiambu. Itanga ici no tutigane na ndeto icio ndu wa mathaa. Okay. In the interest of time ndeto icio ciroge thie page riri ino ina ndeto cia page 14 thie page 14. Yes, 14. TSC chairperson CEO wa TSC eta Nancy Macharia nera tiga wira next year. Niko retire niko retire niko retire ni ako retire mwaka uyu na ikara miaka 10 eta CEO eta Nancy Macharia page 14 katumuone ni gindu andu mage bica tu tumuone bica aikara miaka 10 ari CEO wa TSC na arauga aikia maitho na thutha ri ni arona ni arutite wira mwega na akambatiria ikero cia mwarimu na ikero cia mathomo guku bururi-ini Nancy Macharia. Nancy Macharia ni kurikia ararikia wira wake wa utungata ari ta CEO wa TSC na TSC kona hinya muingi ngoicie kwa mundu ngikoragwo na andu aingi arugamirire gukira uyu no nyende namba ciake ndaria na onanie no ngituhe namba cia Nancy Macharia na next year twacokereria ri no atana retire utana retire Nancy ni tugukwenda haha uke warie miaka 10 ni mingi na ni wagirie gukitwira mathina maria okutukanite namo na maundu maria ngirahira mundu namba ciake no atuikerie tiguo tuthie back page. Yes. Ni kureritwo ati ng'ombe kana mahiu ni meguthecwo njanjo cindano na ndirigwa gukirwo ati andu ndirigwa andu makimihura ati ng'ombe irathecwo itiga guthuria
ati tigathuri irute kanyam kare getagwo methane ati coke ninge kunino genome yayo ati gukoragwo atiriri ati unduire wa ng'ombe citu ni wathira yani ng'ombe citu Njoroge ni tukwenda tutige propaganda andu mena muhahe muingi muno Kenya na maheni moru muno tari ure president arauga atiriri ng'ombe milioni 21 na mburi na ng'ondu milioni 50 ni irabatara njanjo eno tondu menye hena murimu ukite murimu ungituma tukorwo tutari na mahiu maya na araririe reto cia kuria mahiu makwa kwa wingi na guku gwitagwo Northern Kenya Kiambu gutire mahiu mukona namo acha mahiu mena guku rugongo kundu rakora mundu mena mburi 5,000 nacio matine na thina na uguo tondu hena Kenya ni twendagia nyama muno umenye gwatuika ati kwina foot and mouth disease mabũrũri maria matũgũragĩra ng'ombe na mbũri matikũgũra ni kurega makwira guku na usigo mugistwara riu wacoka ukakwira andu ati ni ku atiragirio guthuria well ni Kenya ri twina uhuru wa kwiyari uria othe tukwenda itiguo Kenya twina uhuru wa kwira andu uria turona na maoni maitu kumayaririria no tutige kuheana maheni twimenyerere na muhuhu na mucenene ko muingi utari na njira riu president arakirira acio murarega na uhoro ucio tigai turekire hau nigetha riri turikina cartoon cartoon okay cartoon tukerekia mwaka wa 2024 nie nawe riu atirende gitukumura naye gatheti mwaka uyu riu no wathira uguo tukamuramura mwaka uyu ngai atukinyiria ngai atumenyerere kuria guothe tukorwo tugithie atuhe ugima mwega wa mwiri tukona na ringi January niguo igithira page 17 turikie na cartoon ona ti undu kandikitwo no mbica tukwirorera mwiroreri we wona ni gutura ona ukiendaga mwirori gakaturi no nginya otheke nginya ndoreta riu he andu nyonaga haria handu hegwitwo YouTube page itu ya Inooro TV ona ndikani mandikito ndirerorera thaa ici hoi ta mundu gwitwo Nionate na Kikiwapu na Thairo na Irungu ningwenda kuigua ndumiriri yanyu ya ona waniga wakiri ningwenda wanyu ona katuni gaka unjire wona atia Njoka wa Githunguri Daily njira wona katuni gaka atia Simon Wachira wa Maguna njira wona katuni gaka wako wona atia no kwenda twire rena Bishop Mwai Edward twire katuni uyu wa muona atia Macharia wa amazing wona katuni gaka hana atia Murage wa Jimrad Global Security twire wona katuni eno atia Charles wa Sabasaba wona katuni gaka atia ni uguo ithu tutikwaria cia katuni eyo tukwenda tukumutiga na katuni ona kagatigo ge page ngima ndenda maingio tuonie katuni gaka ge kagima tutari ho ithu tutekuoneka tuone katuni ni ngicokereria tukorwo na Mbogua wa Silver Seed Properties waria cia wigithia mwiroreri eyo niyo katuni omuthi gatheti-ini ya Daily Nation na nie ithaa ria thaa igiri ngukorwo na Pastor Kinyanjui tukirora uhoro wa gwikarania wega hindi ya thiguku tucoke turikiririe na uhoro wa kumenyerera nda citu hindi ya mambura Thank you muno Njoroge wa Githĩnji ugie na thiguku no tu kugeithania mundu akeheria guoko ndio tigo tuona no muthe kugeithania gia biu muthe kugeithania gia biu situtire mundu ungegiria ndio nashukuru sana yes mwaka ni wathio wega ucio kama guge na rutha rwega na aria wendete na aria mwendaine na aria mwitanitio arataku ndirogiuga ni arataku a hakuhi na arataku othe muge na thiguku njega ya Christmas happy new year na ndio ndungikwira tiga kwendera mahinda mega no ni twaragia uria twaragia kawaida away from here asante kani utarajendera nawe tagu Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu magatheti mangi ni muthenya wa Friday no ni ndigagikorwo kuo ngukorwo ngithiete rutha magatheti mangi twina Njoroge tukamuramura o January igithira mwaka mweru ngai atukinyiria haria hothe uri karibu sana ndereti-ini ino uyu ni umemerekia murihire na thini wa studio twina muthuri ugwitwa Samuel Mbogua kuma gwa kambuni ya Silver Seed Properties Limited na ukete nigetha agitwire indo njega cieko tugetiriha mwaka wa 2024 no ukorwo na kiuria kana mawoni Mbogua ndaregete kurio kiuria na baito ya SMS 2248 na mundu ina ya kawaru ino ya macho tatu
ona no amehũthĩra kũria kĩũria kana kũheana maoni o mothe megiĩ ndereti ĩno twĩnayo rũcinĩ rũrũ. Samuel Bogwa kuma kwa kambuni ya Silver Seed Properties. Good morning my brother na karibu sana Inooro TV. Good morning. Niko wega. Utie na uru. Na ndio na uru. Ici cito itikuhurwa ngeithi. Asa city. Cinejaga Goko tikweheria. Uhoro. Ndio na uru. Nyabe ngeithi mweroreri. Na ndimwe atotire na uru. Kuma mwana wa Silver Seed. Na ndwathe niega. Tigo kwihariria mambura. Neguo mambura ni momaya. Mambura ni momaya. Na muge kwegura cia mukariri. Iriago na mambura. Riu ni hende ikorio. Ndangiraga cireyo hende yo ndaga cireyo na mambura kugo Neguo. Tareke tukumenya ni undu wa hi mundu ta ko Samuel Bogua kwanyu neko ukoretwo na Silver Seed Properties idarigana atia no ndu twa muroreri hihi urakona rita ria mbere. Okay, hamare twajetagwo Samuel Bogua Kirenga nyumete Kiambu kundu gwitagwo Rari itura ritagwo Matimbi no ngienda kugeithia andu itura riu ita maingi tutimaririkanaga gweciria toka tuthiete biashara-ini no currently ndutagira wira mwena wa Thika na Ruiro kuna kwa day based kahinda ka miaka igana ona. Good. Wabici ciaku ciha? Wabici twena igire HQ eko twetaga Thika nyumba-ini twetaga Thika Bazaar second floor kana Pizza Inn. Ewe ge haria twetaga Green Spot Towers third floor haria Hasorwa Green Spot. Tofauti ya Silver Seed Properties na kambuni cike cia migunda ungiurio Bogua wa Kireka ungiuga niki? Ithuĩ twĩrahagĩra kĩndũ gĩtagwo customer service na delivery. O kambuni nĩ mũrutĩra wayo wa wĩra no ithuĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrahĩra namo mũno nĩ kĩndũ twĩtaga customer service na delivery. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe ũkoragwo na kĩũria nĩ tũhotaga gũkorwo tũgĩcokia na ihenya ũrĩa wothe kwahotekeka. Rĩu indo njega ciko indo nĩ nyingĩ no mũthĩ gũtirĩ na kĩndũ kĩerũ tũgũthiĩ na mbere na kwendia iria tũkoretwo tũkĩendia na project ita ya mbere ũmũthĩ nĩ project ĩtagwo Amani Gardens phase 4. Tukiaria ũhoro wa project ĩyo ũmũthĩ ngũmĩarĩrĩria mũno tondũ nĩ project ĩrĩa twĩtaga low cost ndio gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũra na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũigithia. Na ngĩaria ũhoro wa Kithioko maita maingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa matu taũni ĩrĩa nene kuma Thika taũni rĩu kuma Thika kuma matu taũni ĩrĩa ĩngĩ ũcoka gũtũngana nayo nene ĩtagwo Kithioko. Koguo rĩu nĩ taũni ya kerĩ nene along Thika Garissa highway kuma Thika. Kũu Kithioko kwĩna mĩgũnda mĩega na nĩyo tũreta Amani Gardens handũ hetagwo Ngutani tũgatonya kilomita 3 kuma highway na highway ndĩraria ũhoro wa Thika Garissa highway. Watonya hau mũgũnda witũ nĩ ũkũgora hau nĩ mũirige na marangi maitũ kawaida tũhakaga post citũ marangi ma blue na yellow for easy identification. Mũgũnda ũcio tũkawendia raithi mũno tũkawendia ngiri igana rĩa 20 no tũgacoka tũgakorwo na offer ya mambura ya ngiri igana rĩa 15 na mũgũnda ũcio ngĩririkana twaronjire mweri 22 hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ gũkũ na thaa ici twĩ halfway na kũringana na ũrĩa andũ maraũrĩrĩria na kĩ ndingĩenda mwĩroreri atigwo na thutha no nyende akorwo akĩtũhũrĩra namba itũ ĩrĩa nĩ 0711 082 223 ndĩmĩcokere 0711 082 223. Neguo kirigana rĩa 20 kũrĩa mwena wa Kithioko na tũgagĩkorwo na discount ya 5,000 ya mambura. Rĩu nĩ yoka ngirigana rĩa 15 ngirigana rĩa 15 he mbeca ingĩ ũgacoka gwĩtia mũndũ aca ici ciothe tugaga nĩ all inclusive tukiuga nĩ all inclusive gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũcokaga gwĩtio kana tũtikoragwo na kĩndũ twĩtaga hidden charges. Hidden charges nĩ ũrĩa ũthiaga ũkagũra kĩndũ wĩretwo nĩ ngiri icio igana rĩa 15 kana ngiri igana rĩa 20 ũgacoka ũgakora he maũndũ mangĩ ũrarĩhio marĩa ũtekĩte atĩa ũtakoretwo ũkĩrwo ũhoro wamo. Rĩu ithuĩ tũtikoragwo na mau ithuĩ tuga nĩ all inclusive gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ hau including free transport. Na tarĩu ũmũthĩ nĩ Wednesday nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ mũgũnda na tũtirĩhagia tũcemanagia wabici-inĩ ita ya Thika
kana ya bypass no maitha maingĩ tondũ tũkoragwo tũgĩthiĩ mwena wa Garissa Road tũprefaga tũcemanie kũ Thika nĩkuo gũkuhĩ tũgacemania tũgathiĩ twĩna ngari citũ tũgagũtwara na tũka make sure tũgũcokio hau wabici-inĩ itũ nĩguo kwĩna taitũ taitũ ĩyo nĩtũkoretwo tũkĩrĩkia kũmĩgarũra kuma kwĩ rĩtwa rĩa mwene ĩgoka rĩtwa-inĩ rĩake rĩa Silver Seed rĩa kambuni same as na project tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria retwo Victory Garden ona taitũ nĩkoretwo kũrĩkia gũkinya rĩtwa-inĩ rĩa Silver Seed gũkũ nĩ kwega na kĩ mũgũnda ũyũ mũgũnda ũcio he maũndũ matatũ ũngĩka naguo kana mana wa mbere twambagia na the most basic kĩndũ twĩtaga speculation no agwetereria ũkagũra ũgaikara hau nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩka atĩa ũkĩenda kwendia rĩngĩ kana kũũtũmĩra nĩ tũgũraga mũgũnda wa farming na mũndũ wothe wĩkĩte ũhoro wa research ya kũndũ tũreta Kithioko kana Matuĩ kana kũndũ kwĩ ũrugarĩ he matunda mekaga mega mũno marĩa twĩtaga citrus matunda mau nĩ ta ndimũ he matunda twĩtaga maembe ona gũtuĩka maembe ti citrus he macungwa na thikũ ici he mangĩ magĩ cross breedetwo maretwo kĩrĩa tũrameta atĩa tiga thandara ga pixel keho kanini kana cama mũno na kagũragwo na karagũrwo mũno nĩ karutĩte kĩrĩa thandara fashion rĩu matunda mũno makoretwo nĩ mekaga wega mũno kũu nginyagia na maembe na indo twĩtaga watermelon nona ndĩrarĩkirie kũrealize ta rĩu kuma mũgũnda-inĩ ũcio witũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara he mũndũ ũrarĩma itũngũrũ ici cia ngwacĩ koguo as long as no ũhote kwĩbanga gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nakĩ na mũgũnda ũcio na tũririkanie na mwĩroreri tũgwa nĩ 115 nĩ ũndũ wa mambura size kĩ 50 by 100 na tugaga itũ nĩ first come served ona angĩkorwo he mũndũ ũrokĩte ira na akorota kuga harĩa nĩho hake atangĩkorwo ndanambĩmbu kwĩehere system-inĩ itũ ndangĩmĩkora haya andũ arĩa maikaraga kũu atũria kũu community ya kũu ĩhana atĩa arĩa nĩ andũ endi andũ na ũngĩkorwo ona nĩ weroragĩra nginya nenda-inĩ kũrĩa kĩndũ gĩaku gĩtihutagio na kamũkũrĩ ona no ngũcharĩnji no ũthiĩ ũtige ngari yaku no ũtahingĩte ũndũ ũrĩa mũnene ingĩka no gwĩtĩrwo borithi mamenye nĩkĩ ngari ĩno yagĩtigirwo hau no matihutagia indo cia mũndũ wa mbere nĩ andũ friendly ndũgũthiĩ kũrĩa atĩ manjĩgwo sideline atĩ we umĩte mwena ũrĩkũ we wĩtagwo ng'ania gũtikoragwo maũndũ mau arabu we nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ gũthiĩte kũhingũkĩte nĩ gũtuĩkĩte kũndũ cosmopolitan koguo ndũrathiĩ atĩ uge wakora mũikamba wiki kwĩna mũikamba kwĩna mũgĩkũyũ kwĩna mũjaruo gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora kũu na wega wa kũndũ cosmopolitan andũ aingĩ maragia gĩthweri tondũ ndingĩkwarĩria gĩikamba na ndũĩkana niĩ ndĩ mũkĩ ndũĩkana ndĩkĩrĩ mũikamba mwenzako njokere namba ya thimũ ndĩrona makĩũria 0711 082 223 kwĩna indo ici ingĩ mũndũ akoragwo agĩbatara irĩtige maĩ thitima actually tarĩ mũgũnda-inĩ ũcio maĩ mahĩtũkĩire hau thitima ĩ less than 100 meters koguo ona mũngĩkiuga no gũkĩnyita na andũ erĩ atatũ kana arĩa me hau magũrĩte andũ marenda kũ develop immediately thitima ĩyo ndĩngĩrema gũkinya hau mũgũnda-inĩ nĩguo hena ũndũ ũngĩ ũraigua ta tũtigĩtie wa mũgũnda ũyũ wĩ Kithioko nĩ tugire twaririe ũhoro wa kũhanda wa speculation ona gũikara no ũgũre na gũtuĩka nĩ kũndũ ũracata immediately we have neighbors koguo athiĩ kũndũ kũrĩa ndũrathiĩ atĩ wĩkore we wĩ wiki kũrĩa nĩ ũgũthiĩ ũrĩme nginya indo twĩtaga ngũkũ poultry farming nĩ ĩkaga wega koguo no ngĩakana ũkorwo no wĩiga indo ta ngũkũ mbũri kũu nĩ kũndũ kwega na nona tũkĩrorete mambura koguo ũngĩkorwo wĩna indo ta ici othe ici nĩguo market ya igũrũ nĩguo atĩ watwĩra kuma Rami-inĩ nĩ kilomita 3 ũkorwo ũgĩkinya mũgũnda-inĩ hau nĩ handũ mũndũ agũthiĩ magũrũ hau nĩ handũ ũgũthiĩ magũrũ haya kũu nĩ Amani Gardens phase 4 mwena wa Kithioko tũma Kithioko tũgĩũka na Thĩka rĩ he taũni ĩtagwo Matu by the way sorry umĩte Thĩka rĩ Matu na Kithioko nĩ rĩkũ mbere nĩ Matu Kithioko ĩ mbere rĩu Kithioko ĩ mbere okay rĩu koguo Matu tũkũmĩkora tumĩte Kithioko tũgĩcoka na Thĩka rĩu twambaga kũmĩhĩtũka tũgĩthiĩ rĩu tũgacoka tũkamĩkora tũgĩka atĩ mũgĩcoka tũgĩcoka Matu kwĩ indo Matu kwĩ indo he mũgũnda twĩrĩgĩte kũronche ndĩrĩa twaheanaga taitũ
wetagwo Victory Gardens na mũgũnda ũcio naguo tũrakũnengera na ngiri 199 mũgũnda ũcio wĩ handũ twĩtaga Musingini Musingini along Kivandini Masinga bypass just before Masinga he shopping center twĩtaga Musingini na nĩ ngũru mũno kwa ndagĩka ĩno kuma hau tũtonyaga kilomita 2.5 kinya mũgũnda-inĩ nĩguo rĩa nĩ ũronekana wega tũtemete bara tũkairiga thitima ĩ hakuhĩ kwĩna maĩ na ona ũngĩrora ũguo ithe ndũrona ta rĩu harĩa hena neighbor witũ ũirigĩte awe ũrĩmĩte mwana wa Narũgongo we gũthaka na gũthaka nona pio na kũndũ kwĩna andũ na ona ũngĩrora kũrĩ ngiri nĩ wega ti kũndũ kuga atĩ nĩ kũndũ gũkĩũmĩte gũtingĩkĩhandĩka nĩ kuraga nĩ kuraga na ta mũthenya torĩa tũkĩheana taitũ tondũ ndĩrona mbica ĩrĩa nĩ ya mũthenya wa taitũ issuance no twahũrirwo nĩ itu tũkĩrĩkĩrĩria no twahũrirwo nĩ itu tũkĩrĩkĩrĩria kwĩ maĩ ma miberethi kwĩ maĩ ma miberethi tũkĩaria ũhoro wa Musingini Musingini hakuhĩ na Masinga na nĩ tũĩ ũhoro wa project cia Masinga Dam kana the Seven Forks ci hakuhĩ mũno koguo kuu maĩ nĩ maingĩ mũno na mangĩkĩaga kũigana mũndũ nĩ athiaga akĩongerera reservoir yake na kwenja borehole na maũndũ ta mau kwĩna taitũ mũgũnda ũcio wĩna mweri na wiki ĩmwe taitũ nĩ ĩrarĩkirie gũkinya rĩtwa-inĩ rĩa kambuni koguo ona mũndũ wothe angĩũka kũigithia na decide gwĩka search taitũ ĩgũkorwo ĩgĩthoma rĩtwa rĩake rĩa Silver Seed Properties namba ya thimũ nĩ 0711 082 223 ndĩmĩcokera 0711 082 223 mũndũ no arĩhe kahora twĩna payment plan njega mũno ya mĩgũnda yothe twĩtagia mũgũnda ũcio njoke thutha hanini wakithio twĩtagia 50,000 booking na wa Victory Gardens tugetia ciringi 100,000 na mũgũnda ũyũ wa Victory Gardens naguo mũndũ akĩnjũria twaheanĩra Amani Gardens offer na tũtinaheana ya Victory naguo twĩna offer ya ciringi 10,000 ũgoka 190 190 mũndũ wothe ũgũkorwo akĩgũra ũmũthĩ nginyagia tũrĩkia mathigũkũ make ma mweri 25 ĩyo nĩ ofa ĩgũkorwo ĩkĩrani na mũndũ wothe ũkũbuku nĩ egũkorwo akĩhota gũkorwo agĩtonya ofa-inĩ ĩyo nĩguo tũririkanie kuma Rami gũka mũgũnda-inĩ haigana atĩa kuma Matu tũgũtonyera handũ twĩtaga Kivandini umĩte Matu town kuma Rami ya Kivandini Masinga bypass nĩ kilomita 2.5 mũgũnda ũcio tũgakwenderia 199 tũgakũhe discount ya 10,000 mũgũnda ũcio ũkeka reservation ya ciringi 100,000 icio ingĩ tũgakũhe between mĩeri 4 na mĩeri 6 ya gũkorwo kĩrĩha na ngongerera nguga atĩrĩrĩ wewe hau ũrerorera ndũgetigĩre na nĩ ngoragwo ngĩcokera nĩ ũndũ ũrĩkũ gũkenagia rĩrĩa ũrendia mĩgũnda ingĩendia mĩgũnda na hote gĩkeno gĩakwa gĩũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kwendia mũgũnda na ndahota kũrĩkia project na kũrĩkia nĩ kuga nĩ ndendia nĩ ndarutĩra andũ maratathi mao na ndamanengera taitũ ciao andũ aingĩ nĩ magĩaga gĩkeno kĩa igũrũ mũno nĩ gũkorwo atĩ thikũ ici maũndũ nĩ mathũkire no ũkorwo nĩ wahiũrio handũ no mũndũ ũcio gũkinyanĩra atĩ nĩ ana maratathi make na eka search buma na rĩtwa rĩake ona nĩ njiguaga ngenete ndona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩkena na kũhota gũkorwo ũgĩcetwo andũ aingĩ na maybe kũregain trust ya customer ũcio atĩ ti kambuni ciothe cikoragwo cigĩka atĩa cikĩruta mawĩra marĩa matagĩrĩire mũndũ angĩrĩha arabu aremererwo rĩ kũrĩkĩrĩria rĩ mwĩkaga atĩa mũrĩ ta andũ a mĩgũnda nĩ kũringanaga niĩ ngwaria ha kambuni itũ nĩ tũrĩ policy ya refund o ta kambuni iria ingĩ ciothe he policy tũkoragwo nayo ya refund na ĩkoragwo stipulated wega nginya mũndũ kamũira agũrĩte na ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ingĩaga kũrĩkia kũhota kũrĩha gwĩka atĩa hena option assuming mũndũ nĩ arĩhĩte kĩndũ ta 100,000 na agũraga mũgũnda wa 250 kana 190 hena option
ithe tũndĩrakĩona twĩna mĩgũnda ya nginya 115,000 no tũgũcenjia tũgũtwara project ĩrĩa ũkũhota kũgũra kũringana nawe ũngĩenda na ũngĩigua biũ biũ nĩ kaũndũ gakũhinyĩrĩirie karenda mbia mũndũ no marũa andĩkaga ma refund and in that case twendaga marũa handwritten mandĩkĩtwo na guoko na ũgacaina tũkama receive na refund itũ policy ĩkoragwo refund itũ tũheanaga between 0 to 90 days koguo no andĩke marũa mothe rũciũ icoke no cikare hanini depending na dynamics tajira atiriri mbogwa inyuĩ ta Silver Seed Properties nĩkĩ mũroraga mũgũnda-inĩ mũkĩwoya mũkĩũgaya na mũgĩũka gũtwenderia hihi gĩtaroragwo nĩ arĩa angĩ tondũ noticete kambuni nyingĩ cia mĩgũnda ciatua kwendia mĩgũnda nĩ ta mathia mwena ũmwe hagũthiĩ mwena ũmwe maita maingĩ nĩtũroraga kũrĩa development irathiĩ kana kũndũ kũrĩa kwĩna likelihood ya gũkora na ihenya mũno no rĩu ona niĩ nĩ ndoraga tũgĩthiĩ kũgũra tarĩa tũgĩkoragwo twĩ mwena-inĩ wa gũcaria mĩgũnda nĩ tũroraga handũ atĩ ona niĩ ingĩthiĩ gũtuĩke nĩ niĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kwenderio kana no nyende kũgũra kana no njikare o ũguo rauga kambuni nyingĩ nonaga ciathiĩ mwena ũmwe henya mũtu wabuataga mũno yetagwo Vision 2030 na nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeithia andũ rĩmwe wave nĩ thiaga ĩgakinya handũ ĩgatũtwara Malindi ĩgatũcokia Matu ĩgatũtwara Nanyuki rĩu nĩ kũringanaga no maita maingĩ ithuĩ tũkĩrora mũgũnda tũroraga handũ wa mbere handũ hegũkũra ndũgatuĩke waigithia ngiri ciaku igana kana 200 kana 300 ĩgatuĩka thutha wa mĩaka 5 ũgakorwo ũgĩcarĩrĩria mũndũ ũngĩgũra kana mbia ciaku citirĩ cireka atĩa kĩa kiu gĩaku gĩtinahota gũciarithĩria mbia ingĩ igũrũ wakĩra nĩtũroraga kũndũ kwĩna security atĩ kũndũ wathiĩ ndũgũkorwo ũgĩtigĩra atĩ ingĩthiĩ njake kana nyanjie kũinvest ona angĩkorwo no kũrĩma irio ciaku nĩ igwĩka atĩa nĩ ikũvandalizwo maũndũ mau nĩ tũkoragwo tũrorete tũkarora kũndũ kwĩna maĩ na tũkarora kũndũ nginya ũngĩkiuga nĩ gũcete we na family yaku kana hena indo iria mũndũ abataranagia o mũthenya kĩndũ kĩa mbere nĩkĩ nĩ tũroraga mwena wa health mũno mathibitarĩ kiumia nĩ tũthiaga kanitha nĩ tũroraga makanitha nĩ tũroraga macukuru ciana nĩ irenda gũthoma na tũkarora nginya kũndũ kwĩna future ya angĩkorwo ndĩraikara haha no hote gũthiaga ana angĩkorwo tuge for example gũkũ nyendagia nduka na ndauga nĩ ndagũra mũgũnda ndarirũkĩte nĩ ndaka kuma haha ndĩragũrire mũgũnda he handũ hakuhĩ ingĩthiĩ kũiga biacara atĩ thiaga wĩra-inĩ wakwa na ngahota gwĩka atĩa gũcoka maũndũ mau mothe tũkoragwo tũrorete na kĩndũ kĩa mũico tũroraga nĩ road network ndũgagĩtuĩke atĩ nĩ watonya wacoka wega atĩa atĩ waga kĩndũ gĩa gũkumĩria rĩu warora kũndũ ta gũkũ Matu no horo ũcio akiuga wa 2030 Vision 2030 future ya Matu wĩta mũigithia na ta mwendia wa mĩgũnda ũramĩona atĩa future ya Matu igũrũ mũno keeping in mind kuno kuo twambĩte gũkorwo tũgĩtigia mĩgũnda gũtigarĩrĩire mĩgũnda menene atĩ no wona mũgũnda eka 10 raithi weka mũgũnda eka 5 mũgũnda eka 20 raithi koguo growth na kambuni nginya nyingĩ iria cingĩenda gũkorwo cikĩakwaya mĩgũnda yacio yake kambuni ĩtu yume gũkombora kũu nĩkuo tũkoretwo tũkĩrora na ũngĩrora ona mĩaka 5 thutha ona Mombasa Road he kũndũ kũmwe gũtarakinyĩkaga na gũkũ Katani naku rĩu makambuni mothe mathiĩte maihũrĩte kũ maihũrĩte nakũu ona ũngĩcoka mwana wa Matu kambuni nyingĩ mũno nĩ ithiĩte kũu ũrakora kwĩna kambuni cia mĩgate imwe ciumĩte Thika gũkombora makagũra makanjia gwaka kũu kwĩna ithĩi cia mĩtu koguo ũkĩrora future mĩaka ĩngĩ ĩgũka kũndũ kũu nĩ tũgũkorwo kũgĩte kĩndũ twĩtaga industrialization igũrũ ningĩ Thika ĩtha ndũrakĩririkana nĩtũrakĩheo kĩndũ kĩretwo smart city koguo kũringana na congestion ĩrĩa gũkorwo Thika Matu tũkũmĩta bedroom yake ya Thika Matu Matu nĩ gwa tĩri ũhana atĩa no nyende kuona tĩri wa Matu nĩ tĩri mũthemba kwĩ mĩthanga nĩ hinya mũno
okay kuo kwe muthanga no migunda-inĩ maita maingĩ migunda ndĩrĩ muthanga migunda ũngĩmĩrora ũguo ndĩrĩ muthanga ũngĩrora mugunda ũcio wĩna tĩri mũtune tĩri mwega wa kũrĩma ona gũtuĩka mĩthanga nĩ gĩkoragwo kuo njũĩ-inĩ handũ hothe hetũkĩire karũĩ either nĩ seasonal kana keho kũu gũtiagaga mĩthanga no ona mĩthanga mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩakana Nairobi yumaga kũ yumaga kũ namba ya thimũ 0711 082 223 ndĩmĩcokere 0711 082 223 na wajira no muoe mbeca cia kahora kahora no tuoe mbeca cia kahora kahora kumia 100 kumia 50 kũringana na mũndũ ũrĩa akĩte atĩa aikarĩte haya tũririkanie kĩake cia ici cia matu cigana atĩa na mũrendi atĩa cia matu tũgayanĩtie mũgũnda ũcio kwa 50 by 100 tukendia kĩa kĩmwe 190 nĩ after discount tũraheana ciringi 10,000 deposit tugagwĩtia ciringi 100,000 no ngauga we ndũgetigĩre ũka wabici tũhota kwaranĩria nawe na tũhota kũmenya payment plan yaku ĩngĩkorwo ĩhana ũrĩa ikarĩte tũhota gũtwarana haya tuma mature na ithuĩ acio rĩu tũgĩũka Gĩkũyũ-inĩ rĩ tũtiakĩingĩra Thĩka twatonya Thĩka tũtanakinya Thĩka biũ he handũ twĩtaga address kana Sarama hau nĩ after Gatuanyaga andũ arĩa magereire ruti ĩyo nĩ mamĩũĩ wega na nĩ area kũreta mũno na gĩkĩro kĩa igũrũ hau naho twĩna mũgũnda tũtinangĩtie cia 40 by 80 izi tũtinangĩtie 50 by 100 ĩno nĩ 40 by 80 na nĩ njĩtĩkĩrie na watho cia ici mũgũnda ũyũ twĩna guo tũrawĩta Olive Courts phase 4 Olive Courts kũrĩa Thĩka na tũkĩaria ũhoro wa phase 4 nĩ tumĩte phase 1 2 3 rĩu twĩ phase 4 na icio nĩ tũrĩkĩtie mũgũnda ũcio tũkendia ciringi 700,000 tũgetia deposit ya 350 nĩkuo gũkũ tũrona thaa ici atĩ mũrendia 700,000 tũgetia deposit ya 300,000 icio ingĩ tũgakũhe between mĩeri ĩna na 6 ũkorwo kĩrĩki bara cihana atĩa ici ĩyo nĩ bara ya mũgũnda-inĩ tũtemete ya kũrĩa gatagatĩ na mũgũnda ũcio wĩ kilomita 4.5 kuma harĩa Garissa Road kwĩna andũ nĩ gwakĩtwo kũrĩa nĩ gwakĩtwo ona ũngĩrora mbica-inĩ ĩrĩa tarĩu ĩrĩa tũrona harĩa ĩrĩa nĩ kanitha na cukuru cinyitanĩte handũ hau hena andũ aingĩ thitima ĩ mũgũnda-inĩ maĩ me mũgũnda-inĩ koguo ndigwĩciria hau ona no thĩnĩke nĩ kĩndũ hau nĩ handũ ũrakinya wanjĩtie gwĩka atĩa development yaku immediately kĩrĩa rĩ nĩ 40 by 80 ĩna taito twĩna matha taito ĩyo nayo nĩ hĩndĩ hakuhĩ kũrĩka gũka rĩtwa-inĩ ritũ ĩyo nĩ ikara hanini no nayo nĩ process tũrarĩkia nĩguo he mbeca ingĩ ũkanjĩtia aca he 700,000 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgagwĩtia na mũgũnda ũyũ tugaga nĩ tũtwaraga andũ o mũthenya tondũ nĩ hakuhĩ na wabici ya Thĩka na tũtwaranaga anytime not past 5 ũngĩũka mathaa-inĩ ma wĩra o mothe nĩ gũkorwo no ũtwarwo no na kũngĩũka ũngĩ after ũcio no tũkũmũtwara ũngĩtua kwa device mũgũri rĩ ũngĩmũa device atĩa Bongo mwena-inĩ wa mũgũnda ũyũ wa Thĩka kana wa mbere kĩrĩa ingĩera mũgũri rĩmwe twambaga kũrora factor ya mĩonere ya mũndũ ya mbia no akorwo mũno akĩbatara kũgũra mũgũnda wa 700,000 na ndarĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ 700,000 no ciĩke gũkinya ũngĩamba kũigithia kũndũ ta matu ũcoke consider gũkwendia ũhota kwambata nakũ na gũkũ ũhota kwambata na gũkũ na ngĩera mũgũri waigua mbia ici tũragweta haha ndũgetigĩrĩra kũraihu ũtũhũrĩre namba ita ya thimũ 0711 082 223 twĩkaga gũtwarĩria ũka wabici gwitũ reke tũgũthikĩrĩria tũigue ũrĩa ũyũ ũngĩhota gwĩka atĩa gũkorwo kĩrĩha kĩu mũndũ atanagũra rĩ abatiĩ kwamba gwĩka atĩa mũndũ atanagũra abatiĩ kwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo site visit na to site visit ithetha ici ndiraria on behalf of company ya Silverseed no abeke research company ya Silverseed ona company nacio no ciĩkagwo search wambe ũmenye ene kana nĩo arĩa ũĩ kumania hau warĩkia gwĩka company search na waigua nĩ waiganĩra na ũmenye ona kuorĩrĩria no kaũndũ nĩ kũheaga mũndũ information wauma hau
tugathie kendo getagwo site visit kana gukihura thimu ku book site visit ugoka tugagutwara ugagukenia ndukena portion area ku book hena andu maita mere ha mundu ugaga atiriri niguigira reservation iye kamwira njikite search ya mundu ugaga niguika search before ya gwika atia ya kuigirira kwi aria mugaga atiriri angikona gwikite search na ya documentation iye tuonie yanyu na magatwitikia na riu hau we tutumagira reasoning ya mundu gutire mundu tutuagira wakuga ne guthie gwika search akwenda gutumira iri ithu twikite gutire mundu tutuagira ariki uguo au na hotothia process ni ya reservation no reserve na 10,000 ugekia kiu bogwa nyitera ginya mande gorode kaitha research yakwa kana gorode banga hari njigete mbia ndicirute mande yakinya tuheanaga kindu getagwo offer letter ya reservation ikoragwo valid kumia thiku imwe nginya thiku 14 atuika ya expire utokete ntukuhuragira thimu utiririsaga uguo wagaitwira nikigia kihitana kana tukuongerera ihinda ungithio ohota kuhingia uria watwireire woka nyamo yaku yumaga reservation egathie booking kuringana na bei iria yekira na tugakuhe set agreement iria usainaga tugasaina na ntuheaga mundu riwe ya gusaindirwo nginya na wakiri uria we angikorwo comfortable nake nake mwikaga tene getha kia gitikabuko ne andu eri twe system tutumagira system ikoragwo edited muno yugaga atiriri thaisi kama uthaisi ungejera tubuku kia namba 12 kia kodo twitaga olive coats ngutonya thimu-ini yakwa ndina CRM ngukibukira haha kugo na hangithie mundu ungi wa office kana mugunda ndangihota kubuku kia kiu tondu arenda na kibuku mwana uriku mwana uyu uguo gutire hinde ingihota ku allocate the same portion maita mere uguo automatically hinde ya reserve oi yeheraga system ine neguo 0711 082 223 nekurekia turarikia Samuel Bogwa wa Kirika kuma Silver Seed Properties agikohe no tutakuritie ugenda gutigawera mwiroreri no utwire no gituririkanie riguothe kuria Kithioko Matu turekia na Thika ngobera na Kithioko ndiririkanie bei turendia 100 ria twendi no mothe twina offer ya ciringi 5,000 na mabara ma thiguku mugoro ucio na 50 by 100 we kilomita 3 kuma highway na turawendia 100 ria 15 booking na ciringi 50,000 mugoro ucio na tutwaranaga every Wednesday na Saturday for site visit kumania na hau tugacoka mwena wa Matu kuria twena mugoro tureta Victory Gardens phase 3 mugoro ucio naguo turendia ciringi 100 ria 99 tukaheana discount ya ciringi 10,000 ya mabora tutinagetie cia 50 by 100 na no wega kwera mwiroreri mugodo ucio we along Kivandini Masinga bypass kilomita 2.5 kuma Rami mugodo yare dirikania mwiroreri ena mai na ena thitima na yothe nditugirigite tuuma hau tugacoka project ine ya mwiso iria imwe na wa Thika hada twitaga Sarama tukamiendia ciringi 700 deposit 350 tugakuhe mieri ena nginya mieri 6 ya gukorwo gikatia okirikia kuriha ririkanie mwiroreri namba ite ya thimu 0711 082 223 riu gwenda ugie horo muno na Pastor Kinyanjui ni oka mekura na Njoroge wa Githiji na ukendithirie andu thiguku njaga hau naguo kwi mwiroreri ndakwendithiria thiguku njaga ya mambura na tondu hindi ya thiguku ni gukoragwo na maundu maingi no wega tukorwo tukimenyerera ikena ni ikoragwo cikirite na maita maingi mundu angikena muno no amenya excitement yakira maundu ni mahitanaga koguo no wega mundu akorwo akirorera uria wehithiire kindu mwaka mugima okigithia na ithue kambuni ya Silver Seed beinde tugukorwo tukuroreire tuhurire thimu mundu wothe ungiera gukorwo agioka site visit nginya hindi ya thiguku thimu itu gutire hindi tuhoragia asante thengio muno turirikanie wabici ciaku wabici tuigire tuna head office kore mwana wa Thika Thika Bazaar wabici ya kere ekore mwana wa bypass Green Spot Towers asante thengio muno ucio ni Samuel Bogwa Kirika kuma gwa Silver City Properties
uma umemerekia murihire mwiroreri ona niko kwendithiria thigũkũ njega ũgitĩrwo na ũmenyererwo nĩ mwathani. Njoroge wa Gĩthĩnji ũka ũtwarithie na mbere.